Agocwo kanitha Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Rekei twĩtĩkĩre tũrũgame na igũrũ nĩgetha twambĩrĩrie gĩthomo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ na rwĩmbo rũu rwĩ skrini-inĩ. Andũ othe a gũkũ thĩ tũtongorio nĩ kwaya. Othe a gũkũ thĩ na wĩra iwathani mũmũgoce mũkenete anĩrĩre ũkai inyuothe mũkũngũĩre Mwathani ũkai inyuothe mũkũngũĩre Mwathani nĩwe mũtũũmbi na tũrĩkĩrĩria rũru rũrĩa rĩithagia na nĩwe mũrĩithi mwega ũkai inyuothe mũkũngũĩre tũhoe. Ithe witũ mwega mwene hinya wothe, tũka mbere yaku mahinda ma rũcinĩ tũnyihĩtie mũno mũthamaki mwega thĩinĩ wa ngoro citũ, tũkiuga nĩ wega makĩria nĩ ũndũ wa gũtũringaringa na gũtwarahũra na gũtũrehe nyũmba-inĩ yaku mũthamaki mwega, nĩ tondũ wĩ tha nyingĩ na mũthamaki ũrĩ tha nĩ ũkwendaga tũkũgoce. Twĩkĩrĩha mũthamaki mwega, igua mahoya maitũ, waigue kũgoca gwitũ, na nĩgetha Ngai mwega wĩtĩkĩre kĩrĩro gitũ kĩiguĩke kũrĩ we ithe witũ, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Tũrũgamĩte ũguo ngwenda tũine nyĩmbo cigana ona ciĩ haha nĩgetha twĩharĩrie kĩroho na nĩgetha Ngai acere hamwe na ithuĩ. Goca Jehova Ngai wa igũrũ na hinya wa ngoro yaku yothe, no mwende mũno na meciria maku na ũũgĩ wa ngoro yaku yothe, nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke Ngai rĩkabuthaga nĩguo Mwathani nawe ũkamaikia nĩgũkĩrĩte mahaki mothe, naguo wenda nĩũgakĩra igongona nacio tha ithatũ nĩciroa Ngai, nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke Ngai rĩkabuthaga. Nĩ ũhoro mwega na wa gĩkeno gũtũũranagia na Jesũ, nĩ kĩrathimo kĩingĩ na thayũ gũtũũranagia nake tũine tũre nake na nĩkoraga moa tũtũre
Ujarahore Mwathani ujarahore Jetereire Jesu kuigua mugambo waku na niĩ ujarahore Mwathani ujarahore Jetereire Jesu kuigua mugambo waku nayo ngoro-inĩ nayo Jesu nĩkuona hoya ngoro-inĩ norio ũtũro waku maitũ ma mahoya karatathi namba 1 hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mwaganu atiga waganu wake ũrĩa ekĩte agacoka ageka maũndũ marĩa magĩrĩire na marĩa ma ũthingu nĩ akahonokia muoyo wake atũme ũtũre niĩ mwene nĩ njũĩ mehia makwa na ũhĩtia wakwa ũnjikaraga mbere o hingo ciothe karatathi namba 2 ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai tũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ tũmenyagĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage na atĩ tũkamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ no nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie ona ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe na makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha na nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka na gũthikĩrĩria ũhoro wa mũtheru mũno na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuĩ othe mũrĩ haha muge mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ nĩ tuge ũũ na tuge hamwe ithe witũ mwene hinya wothe kwĩtia twĩtĩtie njĩra yaku tũgaturura ta mbũri ciũrĩte nĩ tũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na nĩ twĩkĩte marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka na ngoro citũ itirĩ na handũ itarwarĩte no rĩrĩ Mwathani tũiguĩre tha ngaikĩrĩra arĩa mekumbũra mehia mao arĩa maherete ũcokie kũrĩ we o ta ũrĩa werire andũ na ũhoro wa na ningĩ ithe witũ wĩ tha mũno tondũ wake ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo amen. Karatathi namba 4 reke tũnyitanĩre ihoya rĩa Mwathani ithe witũ wĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo thamaki waku ũke o ũrĩa wendete we o ta ũrĩa wĩkagwo kũ igũrũ cia mũthiri cia gũtũigana o ta ũrĩa tuohagĩra matwĩhagia no gũtonokagia ũru-inĩ nĩ ũndũ thamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Mwathani tũmũrairo mũcitũ Ngai hiũhia ũtũhonokia
ithe witũ arogocwo ona mũriũ ona roho mũtheru ota ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gwatariĩ na ũrĩa ũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Gocai Mwathani. Handũ tũine venaiti ĩyo kana thaburi ĩyo ĩ hau ya 95, ngwenda o mũndũ athikĩrĩrie mũgambo wake na ũrĩa Ngai arenda kũmwĩra. Tũine hĩndĩ ĩno riũa na mweri tũhorerete nĩgetha Ngai witũ etĩkĩre kũigua mahoya maitũ. Hĩndĩ ĩno riũa na mweri itirĩ na ũtheri, arĩa maragia na tũnua na ngoro-inĩ tiguo, nĩkuo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Nĩ tũine nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria, o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Ngĩmoigaga nĩ agima na ti agima, na nĩ mĩrimũ ya ngoro ĩrwarĩtwo nĩyo. Aingĩ moigaga matirĩ na iheo icio, nĩkĩo waheirwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie. Nĩ tũine nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria, o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Igũta nĩ cikare thĩ ciarega kũrĩma, arĩa mũkenagia Ngai mũkeniei rĩu. Kurai na kurekura magetha maingĩhe, mũtũaithigwo hau cikweni ng'aragu. Nĩ tũine nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria, o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Tũikare thĩ tũigue tũgĩthomerwo ithomo rĩa mbere. Mwathani agocwo kanitha. Ithomo ritũ rĩa mbere tũkũrĩona Nehemia 7. Ithomo ritũ rĩa mbere tũkũrĩona Nehemia 7 kwanjia kamũhari kau ka mbere nginyagia kau ka 8. Namba cia kuona na ihenya nĩ 582.
na nĩtũkwanjia. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ rũthingo o rwarĩkia gwakwo, na niĩ ngĩkorwo njĩkĩrĩte mĩrango ihingo-inĩ, ona aikaria ayo, ona aini nyĩmbo, ona Alawii magathurĩrwo mawĩra mao-rĩ, ngĩkĩhe Hanania mũrũ wa ona Hanania mũnene wa nyũmba ĩrĩa yakĩtwo na hinya wathani, nĩguo mathanage Jerusalemu, nĩgũkorwo Hanania arĩ mwĩhokeku na agetigĩra Ngai gũkĩra andũ aingĩ. Ningĩ ngĩmera atĩrĩ, ihingo cia Jerusalemu nĩimenyererwo itikahingũragwo o nginya hĩndĩ ĩrĩa riũa rĩrĩkoragwo rĩarĩte, na mĩrango yacio ĩhingagwo, andũ a kũmĩrangĩra marĩ ho, na mũmĩkagĩre igera cia kũgiria ihingũrwo. Ona ningĩ thurai arangĩri arĩ inyuĩ thĩinĩ wa andũ arĩa matũũraga Jerusalemu, o mũndũ arangage ituanĩri-inĩ rĩake, na mũndũ o mũndũ arangage ang'ethanĩire na nyũmba yake. Na rĩrĩ, itũũra rĩu rĩarĩ rĩariĩ na rĩkaneneha, no rĩrĩ, andũ arĩa matũire kũu thĩinĩ matiarĩ aingĩ, na nyũmba itiakĩtwo. Nake Ngai wakwa agĩgĩtũma ngoro yakwa yende gũcokeria andũ arĩa anene a matũũra, ona arĩa mathanaga, ona andũ arĩa angĩ, nĩgetha matarwo o ta ũrĩa njiaro ciao itariĩ. Ngĩkĩona ibuku rĩrĩa rĩa ũhoro wa njiaro cia andũ arĩa mambatire rĩa mbere, na thĩinĩ warĩo ngĩona rĩandĩkĩtwo ũũ: ici nĩcio ciana cia andũ a bũrũri wa Juda, iria ciambatire ciumĩte thĩinĩ wa andũ arĩa matahĩtwo, o acio mathiĩtwo nao nĩ Nebukadinezaru mũthamaki wa Babuloni, iria ciacokire Jerusalemu ona Juda, o mũndũ itũũra rĩao. Nao nĩo marehanire na Zerubabeli na Jeshua na Nehemia na Azaria na Ramia na Hamani na Mordekai na Bilshani na Msiberuthu na Bigivai na Nehemu na Baana. Mũigana wa arũme acio andũ a Isiraeli-rĩ watariĩ ũũ: ciana cia Paroshu ciarĩ 2,172. Gĩkĩ nĩ kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo kanitha. Amen. Isomo ritũ rĩa kerĩ rĩ kuma Isaia 24, Luka 24 wanjĩrĩria kamũhari ga 25. Luka 24 wambĩrĩria hau 25 gũikũrũka. Nake akĩmera atĩrĩ, inyuĩ mwagĩte ũũgĩ na mũtahiũhaga gwĩtĩkia na ngoro maũndũ marĩa mothe maneranwo nĩ anabii. Githĩ to mũhaka Kristo anyarirwo na maũndũ macio, na acoke atonye harĩa hena riri wake, agĩkĩambĩrĩria na ũrĩa Musa andĩkire, ona anabii othe, akĩmataũrĩra mohoro mothe
marĩ mandĩko-inĩ marĩa mamũkoniĩ we. Magĩgĩkuhĩrĩria gatũũra karĩa mathiaga, nake agĩtuĩka ta arĩ kũhĩtũka arahĩtũka. Magĩkĩmũringĩrĩria makĩmwĩra atĩrĩ, rarĩrĩra gũkũ na ithuĩ, nĩgũkorwo nĩgũkirie gũtuka na riũa rĩtarĩ thũu. Nake agĩtonya ararĩrĩre nao. Na gũgĩtuĩka atĩrĩ, rĩrĩa aikarire thĩ hamwe nao marĩa irio, akĩoya mũgate, akĩũrathima, akĩwenyũra, akĩmanengere. Namo maitho mao makĩhingũka makĩmũmenya. Nake akĩbuĩria, makĩaga gũcoka kũmuona. Magĩkĩũrania atĩrĩ, ithe ngoro citũ itikũhĩahĩaga thĩinĩ witũ rĩrĩa egũtwaragĩria twĩ njĩra, hĩndĩ ĩrĩa egũtũtaũragĩra maandĩko. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Kũrĩ Ngai, Mwathani agocwo kanitha. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Rekei tũigue kwaya ikĩgoca Ngai na rwĩmbo.
Thank you, nĩ mahũrĩrwo rũhĩ rwega. Na ithe ti athaka? Nĩ mahũrĩrwo rũhĩ rwega. Magaikara thĩ, reke tũrũgame ithuothe, tũnyitanĩre na Kristiano a thĩ yothe thĩinĩ wa wĩtĩkio wa tũmwo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Poncio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu, oke gũkwacirithia memuona arĩa makuĩte, na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kũrũa kwaga mehia, naguo kũriũka kwa mwĩrĩ, nakuo ũrĩa gũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Nĩ tũhoe. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Mwathani rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Thara ya mũthenya ĩkuonekana karatathi namba 52, mũthenya wa kiumia wa ĩna thutha wa mũthenya wa kũriũka. Ngai mwene hinya wothe, we wiki nowe ũngĩhota gwatha ngoro ĩrĩa nemu ona merirĩria ma andũ arĩa maehagia. Ĩtĩkĩra gũtũma atĩ andũ aku mende maũndũ marĩa we wathanĩte na meriragĩrie maũndũ marĩa weranĩire, nĩgetha tũrĩ maũndũ-inĩ marĩa magariũku mũno ma thĩ ĩno, ngoro citũ irũmagĩrĩre kũna maũndũ ma kũndũ kũrĩa gwĩ gĩkeno kĩa ma, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Thara ya kerĩ, na nĩ ya kũhoya Ngai atũhe thayũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo na hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku, twenyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa mũku aitũ othe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Thara ya gatatũ, na nĩ ya kũhoya Ngai atũhe wega wake. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ, ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ, na ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekũhota ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Thara ya kũhoya nĩgetha tũhoere president na minister ake. Ngai mwene hinya wothe, we ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciathaga kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire. Twagũthaitha ũrore na tha ciaku president witũ His Excellency Ruto na mũnini wake Gachagua na minister ake othe, nĩgetha hinya ũrĩa ũmahete maũhũthagĩre hingo ciothe nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ wa thĩ yothe na ũgitĩri wa gĩtĩo ona ũgacĩru wa rũrĩrĩ rwitũ, na ningĩ nĩgetha kanitha waku mũtheru wagĩrĩre nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Thara ya kũhoya nĩ ũndũ wa kanitha. Ngai mwene hinya wothe na wa hingo ciothe, we wiki wĩkaga maũndũ marĩa manene mageganagia. Tũgũthaithĩra mũbicobu witũ Ngai mwega Charles Muchene Muturi, hamwe na atungatĩri othe a Diocese ya Mount Kenya South arĩa wĩhokeire marorage maroho ma andũ, ona andũ arĩa
maroragwo nĩo othe, ũmaikũrũkĩrie roho waku magĩre wega, na ningĩ nĩgetha magũkenie na magũtũrĩre, maitĩrĩrie ime rĩrĩa rĩtathiraga na rĩa kĩrathimo gĩaku. Ĩtĩkĩra gũtũhe maũndũ macio Mwathani, nĩgetha mũtũthaithanĩrĩri na mũtũteithia Jesũ Kristo atĩo. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega. Nĩtwakinya ihinda rĩngĩ rĩa kũgoca Ngai, nĩgetha twĩragwo twarega kũmũgoca mahiga nĩ mageka atĩa. He karũgano ndĩraheanire kanini harĩa Macakaya, hĩndĩ tũrarĩ Macakaya kũrĩa kwa the Late People's Warden, na ngĩmera atĩrĩrĩ, rĩrĩa ithuĩ twareragwo tũgĩthaka na ciana iria ingĩ, twetwo tũrĩe kana njĩrwo nderwo njĩte acio angĩ tũrĩe, na me gatagatĩ wa ciana nyingĩ, ndameraga Wanjikũ, Njoroge, Ngũgĩ, ũkai tũrĩe. Na hĩndĩ ndĩrameta ũguo rĩ, rĩrĩa tũrugĩte gĩtheri kana ngima ya gĩthĩi, karĩngĩ ona nĩ mĩtungo, no rĩrĩa tũrugĩte cabaci na nyama, twerwo tũmete nĩgetha moke marĩe, twameraga Wanjikũ, Njoroge, Kamau, nĩ haku. Koguo kaĩ nĩ ha mũndũ arĩa kũgoca Ngai, tũrũgame na igũrũ tũgoce Ngai, na nĩnjũĩ nĩegũtũteithia. Praise team, metĩkĩre moke. Ngũgoca Ngai, ngoro ĩkenete, meciria makwa me mathe, tondũ we wiki wagĩrĩire, Jehova Ngai, gũtirĩ tawe. Ngũgoca Ngai, ngoro ĩkenete, meciria makwa me matheru, tondũ we wiki wagĩrĩire, Jehova Ngai, gũtirĩ tawe. we uga we nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki kũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita ndakũmaraya na ndagũtheca. rũrĩmĩ rwakwa rũrimbũraga ũhoro wa hinya na ũhoti waku, We ũrĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe, hinya na ũhoti nĩ ciaku Baba. Uga we nowe wiki wagĩrĩire, Baba we nowe wiki kũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita ndakwambararia na ndagũtheca. wobire thĩno no kĩũmba igũrũ, Baba na indo ciothe tuonaga na maitho, ũkĩhe mũndũ ũhoti wothe na ũgĩ wothe, Akũgocage uga we nowe wiki wagĩrĩire, Jesũ we nowe wiki kũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita ndakwambararia na kũgoca. Uga we nowe wiki wagĩrĩire, Jesũ we nowe wiki kũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita ndakwambararia na ndagũtheca. Jehova Ngai mũrata wakwa ndanyuaga na ndaceragĩrwo, okaga hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire, nĩngũgũkumia Ngai mũnyũmbi, kana na Ngai tarĩ kene thĩno, Ngai ũrĩa kana ndaceragĩrwo, Come on.
Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo
tituhu guturia maru mbere yaku maria mothe ithe witũ wa muoyo tũhoyaga nĩ tũmonaga wĩ mwega wĩ mwĩhokeku na tha ciaku nĩ cia tene na tene. Twathengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene twĩnyihĩtie mũno makĩria ithe witũ wa matu-inĩ tũkĩenda kũrekerwo mehia ona mahĩtia marĩa ũngĩkorwo nĩ ũtuonete namo rũcinĩ rũrũ ithe witũ wa muoyo. Ĩtĩkĩra na ũndũ wa tha ciaku gũtũrekera na gũcoka gũtũhonokia mũndũ rita rĩake, na nĩgetha igongona rĩrĩa tũngĩruta mũthenya wa ũmũthĩ rĩtuĩke mũtararĩko mwega mbere yaku Mwathani. Wĩ mwega wĩ mwĩhokeku na tha ciaku nĩ cia tene na tene. Twathengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene tũkĩenda kwambararia rĩtwa rĩaku gũkũgoca na gũgũteithia kuga wĩ mwega nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Thengio ithe witũ wa kĩgongona ona nĩ gũtũhe mũthenya wa ũmũthĩ watwarahũra twĩna kĩo kĩa muoyo na ũgima mwega wa mwĩrĩ Mwathani. Nĩ tũkwenda gũgũtĩa gũkwambararia nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Rĩtwa rĩaku nĩ inene rĩkĩrĩte marĩtwa mothe marĩa magwetagwo mũhuro wa riũa. Twarĩgweta kĩgongona kĩa matu-inĩ maũndũ ma magegania nĩ mekĩkaga. Twarĩgweta Jehova twahoya arwaru nĩ mahonaga. Ithe witũ wa matu-inĩ twahoya twĩhatĩka-inĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũtũhatũraga. Rĩtwa rĩaku Jehova Ngai rĩrogocwo. Na nĩkĩo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ithe witũ wa kĩgongona nĩ twarehe arĩa othe arwaru moko-inĩ maku kĩgongona kĩega. Nĩ tondũ nĩ tũĩ ithe witũ wa matu-inĩ we wĩ mwega na ũhonio wĩ moko-inĩ maku. Maiguĩre tha kĩgongona kĩa matu-inĩ arĩa me mathibitarĩ-inĩ ona arĩa me mĩciĩ-inĩ ithe witũ wa matu-inĩ. Guoko gwaku Jehova ti kuombu matambũrũkĩria kĩgongona kĩa matu-inĩ ũmahutie na nĩgetha ũcoke kũmeka wega na nĩgetha ithe witũ wa matu-inĩ kĩmera gĩkĩ kĩa ũru kĩgongona kĩa matu-inĩ mbere yawe turĩte Jehova. Ĩtĩkĩra kũmagarũrania ithe witũ wa matu-inĩ na nĩgetha marũgĩe na rwĩmbo rwerũ rwa gũkũgoca. Nĩ ũrokorwo mekĩre maũndũ mega na maũtugi. Wĩ mwega Jehova wĩ mwĩhokeku na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Hinda rĩrĩ Mwathani angĩ mena ihoru nĩ kwehererwo nĩ andũ ao. Hawa mũthingu gũtirĩ ũndũ kĩriga mbere ya maitho maku. Matirĩra gĩthithi kĩgongona kĩa matu-inĩ na nĩgetha ũcoke kũhoreria ngoro ciao. Thengio hawa mũthingu no tũrũcio no marĩtheka kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ kĩrĩro gĩũkaga kũrarĩrĩra Jehova rũciũ rũcinĩ gũkaroka ngemi. Wĩ mwega gatũrũme ka ũthingu na tondũ cikaro icio ciothe Mwathani nĩ ũciũĩ macerere na njĩra yaku ya magegania. Nĩ twagũtĩa nĩ twanga kwambararia Baba nĩ irathimo iria tũrathimĩte nacio cia mbura gatũrũme ka ũthingu. Wĩ mwega wĩ mwĩhokeku Jehova. Hatĩrĩrĩ Baba twagũthaitha twĩnyihĩtie wĩtĩkĩre gũtũhe mbura ya kĩrathimo Mwathani. Ngai ithe witũ nĩ tũracũthĩria tũkona endwa aitũ magĩtwarithio nĩ maĩ Mwathani. Na tondũ Ngai ithe witũ no wĩna cabi ya kũhingũra na kũhinga Mwathani ithe witũ wa matu-inĩ manyihanyihĩrie kĩgongona kĩa matu-inĩ. Na weka ũguo Jehova Ngai ngumo riri na gĩtĩo nĩ ciaku. Thengio Mwathani nĩ tondũ bũrũri witũ wĩ moko-inĩ maku. Ithe witũ wa muoyo nĩ gwĩkora twekorire twĩ bũrũri wa Kenya. Ona arĩa me kũrĩa kũnyamaragio Mwathani nĩ gwĩkora Jehova maiguĩre tha ũcoke kũmanyamarũra. Na weka ũguo ithe witũ wa matu-inĩ ngumo riri na gĩtĩo nĩ ciaku. Tũkwenda kwĩneana moko-inĩ maku tũgĩthiĩ na mbere na service ya mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani. Twakwĩhoka twakwĩrĩgĩrĩra na twaumbũra we wĩ Ngai no gũtũra wĩ Ngai witũ tene na tene. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya twĩtĩkia na twacokia ngatho. Amen. Amen. Onyite na guoko jikarage nawe ndĩkuĩre mũtĩ wakwa wa kwambĩrwo jikarage nawe mathĩna-inĩ mothe ũngetha ũndeithie kũhotana Mwathani wakwa nĩnjũĩ niĩ ndũkandiga na nĩngwenda kona wĩrĩ wa igũrũ ũhithe o harĩa thũ ĩtakĩnyona ũkĩona ũru
nĩ mwega hĩndĩ ciothe, na twĩraga tũikare tũkenete thĩinĩ wa nyũmba yake. Mwathani agocwo. Niĩ ngwĩciria tũrũgano ndĩ wa tũingĩ, no ũrĩa itonire chance ya gũthiĩ kwa Inoro, no Ngai onete nĩ wega njũke ndungate Ngai na tũrũgano twakwa. Ndĩ tũingĩ, tuĩka he mũndũ ugaga ũragia kana nĩ ma, koria kana nĩ ma, karũgano kau nĩ kama. Kamwĩra no karakorwo gati kama, no gakorwo he mũndũ ũragerera kaũndũ karĩkũ kau. Nĩ ndĩ mũthuri ũmwe mũrata, ndĩhaire karũgano, twĩnake kĩnjĩra rĩmwe nĩ agũrire gathitobu. Nĩ ũkũririkana gathitobu karĩa gakũhuhĩra, karĩa gekĩragwo maguta ma tawa, na ena gathitobu kau ahanaga mũthamaki. Ũhuhĩrĩte ũguo kahuhĩra, wakaranga gĩtũngũrũ gĩkanunga mburoti yothe. Na rĩmwe wĩra-inĩ nĩ ahũrĩirwo thimũ akĩrwo atĩrĩrĩ, mũtumia nĩ ora, nora na gathitobu. Nĩ ora na nĩ eka atĩa? Nĩ athiĩ na gathitobu. Nake ngwĩre mũthuri ũcio nĩ angenirie tondũ nĩ agĩrire mũtumia. No ndagĩrire mũtumia nĩ tondũ hena ũndũ ũngĩ. Agĩrire mũtumia nĩ ũndũ wa kĩ? Wa gathitobu. Rĩu ndikĩũĩ we ũkire gũkũ nĩ ũndũ wa kĩ? Ũkire hihi nĩ ũndũ wa gathitobu, kana ũkire hihi nĩ ũndũ wa mũtumia? Hello? Nĩ wageria kũnyita ũrĩa ndĩramaanisha? Mũkire gũkũ nĩgetha wonwo, kana ũkire gũkũ nĩ ũndũ wa Ngai? Ndikanĩrona. Nĩ tondũ ũcio agĩrire mũtumia nĩ ũndũ wa kĩ? We nĩ amwendete, no aririkana gathitobu kau ũrĩa akagũrĩte, kĩona aca nĩ ekũmũgĩra. Mwathani agocwo. Ihinda rĩrĩ nĩ welcome Church Warden atũgeithie na atũnyite ũgeni on behalf ya mchungaji. Andũ akwa na arata akwa thĩinĩ wa Mwathani, Ngai ndĩmũgeithie na ngeithi njega cia Mwathani witũ Jesu Kristo. Mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ? God is good and all the time, and that is wow. Marĩtwa ndicenjetie, mahinda maya nĩngeneire Mwathani nĩ ũndũ wa kũnjigana kĩro kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, handũ-inĩ ha mũtungatĩri witũ na handũ-inĩ ha athuri a kanitha. Mweke ũreke ndĩuoe nĩgetha ndĩkĩmũnyite ũgeni, mũigue nĩ mũiyũkĩtio na ngoro njega na meciria mega o kũrĩa mũndũ aimĩte, ona arĩa maimĩte gũkũ na arĩa maimĩte handũ hangĩ. Koguo twamũkĩrĩte na ngoro njega na tũgakĩgatha Ngai witũ nĩ ũndũ wa gũtũhe kamweke, ona kwĩna heo, ona gũkiuraga, tũgoka kanitha ũyũ wĩtanĩtio na rĩtwa rĩake. Akiuga Ngai witũ nĩ mũthingu na nĩ mwega, tondũ nĩ atũhega hinya na agatwĩkĩra wendo o kiumia gũka kanitha-inĩ ũyũ. Mũkĩigue ti itherũ atĩ nĩ mũnyitĩtwo ũgeni. Twakinya hau nĩ twendaga kũmenya kana twĩna ageni makorwo maimĩte nja ya palace, nĩgetha marũgame na igũrũ na tũkĩmone magĩtũgeithie. Ageni kuma nja ya palace, hena kamweke kega o harĩa ũrĩ, nĩgetha ũreherwo mic ĩno nĩgetha ũgĩtũgeithie. People, tire people arauga ndarona mũgeni. Thank you once again, tondũ no tũgĩũkĩte wega. Mũthenya ũmũthĩ tũtirĩ na mũtungatĩri witũ, nĩ athiĩte ũtungata handũ hangĩ, koguo mũkĩigue tũrĩ hamwe nake. Kuma desk-inĩ ya development no kũ highlight tũndũ tũnini, tondũ njugaga twĩ haha nĩgetha tũhĩganie, na ngauga kaingĩ mũno kanitha ũyũ nĩ witũ ithuothe, na twagĩrĩirwo gũthiĩ tũkĩmenyaga maũndũ ũrĩa marathiĩ, tondũ twĩ kĩndũ kĩmwe. Twagĩa na ngwatanĩro ĩyo ya gũkorwo tũnyitanĩire maũndũ marĩa me kanitha-inĩ ũyũ, Ngai witũ no arĩ hamwe na ithuĩ, na still no tũrĩmuonaga na tũkona Roho Mũtheru agĩtũtongoria. Ndĩ ũngĩ ndamwĩrire nĩ wega kũhoya mũno mũno mũndũ akindĩirie, na kũhoya na ruga ĩrĩa ũhoyaga nayo nĩ ũndũ wa kanitha ũyũ, nĩgetha tũgĩe na ngwatanĩro ĩmwe. Na nĩnjũĩ nĩ mwĩkĩte ũguo nĩ ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru, nĩ mũhoete, ti itherũ nĩ mũgwĩtĩkia kanitha ũyũ nĩ ũgũkorwo ũrĩ ũmwe na nĩ ũgũkorwo ũgĩthiĩ maũndũ maguo na mbere wega. Twĩrĩtwo hoyai na nĩ mũkũheo, mathai na nĩ mũkuona, ringaringai na nĩ mũkũhingũrĩrwo. Ciugo icio ti niĩ ndaria, ciaririo tene mũno, no ũguo nĩguo kũrĩ. Mwahoya
nĩ mũkũheo, mwamatha nĩ mũkuona, waringaringa nĩ mũkũhingũrĩrwo. Mũthenya wa ũmũthĩ rĩu tũraria haha, maiki ici mũraigua tũkĩaria nacio, gwĩcio nĩ mũraigua gũtirĩ na eko ĩyo nene, no nĩ gũtesti tũratesti kana nĩ ikwagĩrĩra. Nĩgetha ciagĩrĩra, andũ arĩa maciĩkĩra twarie nao tũmeme gũtũrĩhia atĩa. Nĩ wega kũruta ũtheri ũcio, ti citũ right now, no harĩ andũ mokĩte gwĩka demonstration nĩgetha tũigue ũrĩa iraria na tuone kana no itwagĩrĩre tũkĩthiĩ na terms yao ĩrĩa tũkwaranĩria nayo time ĩrĩa mahinda marĩa mangĩtũhe, nĩgetha tuone kana eko ĩrĩa ĩkoretwo ĩ gũkũ no ĩthirathire. Nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai, mũraigua atĩa? Mũraigua atĩa? Nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai, gwĩcio nĩ mũraigua hena kĩndũ gĩtagwo improvement nĩ gĩthũngũ, nĩ gũcenjacenjetie improvement nyinyi, no tũragĩthiĩ na mbere tũgĩcekaga ũhoro ũcio nĩgetha kwagĩrĩre. Tũngĩenda kanitha ũyũ tũkorwo o ũguo ngugĩte tũiguithanĩtie ithuothe, tũkĩaria, tũkĩina, tũkĩhunjĩrio, no ti mũndũ ahunjagie haha na ũrĩa wĩ harĩa thutha ndanaigua kĩndũ. No hakorwo hena thĩna mũno mũno mũtũrĩre-inĩ wa ũrĩa ũtanaigua, na hihi kiugo kĩu nĩ kĩngĩmwakire thĩinĩ wa ngoro yake. Koguo ũrĩa ndĩroigire, o rĩngĩ gũcokera, hoyai nĩgetha maũndũ maitũ meke atĩa? Magĩrĩre. Mwathiĩ mũkĩhoyaga, maũndũ mekwagĩrĩra. O rĩngĩ harambĩ ĩrĩ o kuo kuma desk-inĩ ya development mweri 9/6, na ndĩna wĩtĩkio no mũrathiĩ mũkĩhoyagĩra ũhoro ũcio, ndĩna wĩtĩkio no mũracaria mbeca. O rĩngĩ njokere, wathiĩ gwĩka maũndũ maku ũgeka nĩ ũndũ wao, wacaria mbeca na waheana, ona ti kwenda kũmenywo nĩ andũ kana nĩ mũtungatĩri kana nĩ athuri a kanitha kana nĩ akristiano, no heana na ngoro njega, tondũ Ngai nĩ endaga andũ arĩa maheanĩte makenete. O ũguo tu, God love cheerful givers. Ũguo nĩ kuga Ngai nĩ akenagio nĩ andũ arĩa maheanaga na ngoro njega, na ngoro njega ũkora gwaku kana maũndũ maku makĩagĩrĩra ũtekũmenya, tondũ we ũheire ũrĩa mũnene, ũrĩa mwene indo ciothe. Indo ici twĩ nacio ciothe, maũndũ marĩa twĩ namo, ona kanitha ũyũ tũraiga nĩ witũ, ti witũ, nĩ wa Ngai. Are we together? Tondũ nĩ Ngai ũtũhotithĩtie gwĩka atĩa? Gwaka. No nĩ wega ũkĩgitĩre kĩrĩa ũhetwo na njĩra njega. Ngai amũrathime, tũgĩthiĩ na service na mbere. Ũnjia wa ũmũthĩ ũigue atĩ andũ aya nĩ makũiyũkĩtie piũ mũno, wanahunjia rĩngĩ ti rĩa mbere, na nĩ makũiyũkĩtie nĩgetha ũmaihũrĩre kuma kwĩ Ithe witũ. Ngai amũrathime, mũgĩthiĩ na mbere na service. Thank you. Secretary, karibu sana. So, mwathani arogocwo, rũcinĩ rwega, ona niĩ ndĩ na thayũ wa Jesũ na gĩkeno nĩ ũndũ wa kũnjarahũra na kĩheo kĩa muoyo. Mũrĩega rũcinĩ? Nĩ kiumia mweri 21 mweri ũyũ wena, nĩ kiumia gĩa gatatũ kĩa mweri ũyũ. Maũndũ maitũ namo mahana ũũ, marĩa me mbere itũ mũthenya wa ũmũthĩ, ona kiumia gĩkĩ kĩ mbere itũ. O ta mũtugo tũkwambĩrĩra na ngwatanĩro cia matũũra maitũ, nacio cigũthiĩ ta ũũ. Kagondo, aikari a Kagondo magathoma gwa Teresia wa Mbũi wa Kĩritũ kana wa Mbũrũ mũthenya ũrĩa mathomaga, na aikari a Kagondo makorio maririkane karĩko mũthenya ũcio, na no marorio matigwo thutha twarĩkia gĩthomo. Rwaka nao magathoma kwa Wamacĩ kana Madam Joyce wa Njirũ wa Gĩcango. Aikari a Gĩtuamba magathoma kwa Josephat Kĩruka, na aikari a Gĩtuamba nao nĩ marorio twarĩkia gĩthomo mwĩtĩkĩre mũtigwo na thutha o hanini, na mũtongoria wa Gĩtuamba akoiga please athuri a Gĩtuamba ona inyuĩ mwĩtĩkĩre please ona inyuĩ mũtigwo thutha.
Acio angĩ nao nĩ itũũra rĩa Kĩanjogu zone, magathoma kwa Lucy Mũmbi wa Gaca. Na no wega kũririkania aikari a Kĩanjogu ona Kristiano othe atĩ nĩ ũndũ wa kwĩharĩrĩria toguo twerwo nĩ chairman witũ wa development church warden, aikari a Kĩanjogu mwĩharĩrie nĩ ũndũ wa mũthenya wanyu wa mweri 5 nĩkĩo kiumia kĩa mbere mweri wa 5, nĩ ũndũ wa gũka kũngania mbeca aikari a Kĩanjogu na ithuĩ a Kristiano aya angĩ tũke tũmatindĩke mũthenya ũcio wa kiumia kĩa mbere mweri wa 5. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo nĩ kuma desk-inĩ ya mũtungatĩri, nĩ tũraririkanio ũhoro wa mahoya ma kũhoera ciana citũ ciothe, namo magakorwo kuo mũthenya wa mweri 28, nĩ mũthenya wa kiumia kĩa mũthia wa mweri ũyũ wena, na magakorwo nĩ second service, magakorwo gĩthomo-inĩ gĩa kerĩ, nguona tarĩ guo mũtungatĩri oigire, na nĩ makũhoera ciana citũ ciothe. Nĩ ciahoirwo rĩa mbere na no wega kũmahoera o rĩngĩ, kũmaneana kwĩ Ngai, nĩkuo rededication service nĩguo ĩretwo. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo no kũririkanio members arĩa maciarirwo mwaka-inĩ wa 1984 kana magĩka ũhiki mwaka-inĩ ũcio, nĩ marorio mathiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia gũkũ wabici-inĩ itũ ya secretary, nĩ ũhoro wa kĩririkano-inĩ kĩa mĩaka 40 ya diocese ĩno ya Mount Kenya South. Ũhoro ũcio ũngĩ naguo nĩ tũramenyithio atĩ kuma wabici ya diocese nĩ mareka kĩndũ kĩretwo diocesan census, nĩ gũtarwo kwa andũ a Kristiano a diocese itũ ya Mount Kenya South, na kwoguo nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio harĩ na tũratathi tũkũheanwo nĩ People's Warden ateithĩrĩirio nĩ athuri a kanitha. Karatathi kau o Mũkristiano wothe nĩ wagĩrĩirwo woe karatathi kau. People's Warden, please muhe a Kristiano othe karatathi kau. Mũkristiano waheo karatathi kau ona ndũkandĩke rĩtwa rĩaku, no ũkwandĩka ũrĩa wĩkaga, wĩra ũrĩa ũrutaga, harĩ na ha kũihũria wĩkĩre tick, kana nĩ wĩ mwarimũ, kana nĩ ndagĩtarĩ, kana nĩ mũrĩmi, o wĩra ũrĩa wothe Ngai akũhete ũrĩa wĩkaga, your profession. Nĩ ũndũ mawĩra nĩ maingĩ, iheo iria Ngai atũhete nĩ nyingĩ, hena handũ haroiga others, matingĩhota kwandĩkwo mawĩra mothe hau, kwoguo hau harauga others, no wĩkĩre hau ũngĩona hihi wĩra ũrĩa ũrutaga ndwĩkĩrĩtwo hau, harĩ mwarimũ, harĩ ndagĩtarĩ, harĩ nathi, harĩ engineer, harĩ lawyer, acio othe. O tũgĩthiaga na mbere na karatathi kau, please tũkĩrĩkia service, mũndũ wothe a make sure kana one atĩ nĩ agacokeria people kana mũthuri wa kanitha harĩa tũkiuma. Warĩkia kũihũria ndũkandĩke rĩtwa rĩaku, no kũihũria ũgũtik kana kũmark ũrĩa wĩra ũrĩa ũrutaga kana ũrĩa wĩkaga, na Ngai atũrathime tũgĩthiĩ na mbere na exercise ĩyo. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo, o tũgĩthiaga na mbere, nĩ kuma desk-inĩ ya kama nĩ maramenyithia athuri arĩa mangĩenda kũingĩra gĩkundi kĩu gĩa kama. Ũhoro ũcio nĩ ũrathiĩ na mbere. Ũngĩkorwo wĩ hau na ndũingĩrĩte gĩkundi gĩa kama, ũhoro ũcio wa kwĩyandĩkithia no ũrathiĩ na mbere. No wone mũtongoria o wothe wa kama, ũheane rĩtwa rĩaku na nĩ ũkũharĩrĩrio ũndũ-inĩ ũcio. Athuri magacoka makaririkanio atĩ nĩ ũndũ wa retreat ĩrĩa ĩ mbere itũ ya athuri othe, na haha nĩ arĩa meyandĩkithĩtie. Retreat ya athuri ĩrĩ o kuo mũthenya wa Jumamosi ĩno ĩ mbere itũ, mweri 27, tũgakĩũrio ithuothe tũgacemania gũkũ kanitha-inĩ
mathaa ma thaa 2 cia rũcinĩ. Thaa 2 cia rũcinĩ mũndũ wothe wĩyandĩkithĩtie, na no wega kuga atĩ ibuku ũhoro wa kwĩyandĩkithia nĩ rĩhingĩtwo. Koguo mũndũ ũrĩa ũkoretwo eyandĩkithĩtie na tũreyandĩkithagia na ciringi 300, ibuku nĩ ihinge rĩu. Tũgacemania gũkũ kanitha-inĩ thaa 2 cia rũcinĩ mũthenya wa Saturday. No wega kũmenyithia athuri atĩ nĩ ũndũ wa arĩa hihi maneanĩte shati ciao, athuri a Kama nĩ moĩ ũrĩa twĩkaga, shati cia blue, ũngĩkorwo nĩ waheanĩte shati yaku ĩthiĩ ĩthondekwo ũrĩa tũthondekaga, shati icio ciĩ tayari, twarĩkia gĩthomo hau nja wabici-inĩ ya secretary, shati icio ciĩ ready, nĩ ũkũheo shati yaku. Acio nĩ athuri a Kama. Na tugacoka tukaririkanio ũhoro wa kiumia gĩkĩ kĩ mbere itũ, mũthenya wa kiumia, arũme othe, athuri othe, nĩguo kiumia kĩa mũico wa mweri, athuri twĩharĩrie ũrĩa tũkaga kũgoca Ngai na rwĩmbo nĩ ũndũ wa kiumia gĩkĩ kĩ mbere itũ kĩa mũico wa mweri. Tũrĩ o hau Kama members, tukawaririkanio ũmũthĩ mathaa ma thaa 8 kwĩna dinner fellowship kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa ACK kĩa Njogu mathaa ma thaa 8. Dinner fellowship ya Kama nĩ kũrĩa ACK kĩa Njogu mathaa ma thaa 8 twarĩkia gĩthomo. Koguo nĩ tũkwambata kũu, Ngai atũteithie. Maũndũ macio mangĩ mahana ta ũũ, o tũgĩcokagia maratathi macio, nĩ tũramenyithio nĩ ũndũ wa ũgima wa maitho, harĩa andũ metagwo Focus Opticians marũmbũyagia ũhoro wa ũgima wa maitho. Nao nĩ magoka mũthenya wa Jumaine, magakorwo harĩa kanitha-inĩ wa Redeemed, kanitha-inĩ wa Redeemed gũkũ Ndenderũ, wĩ haha Makutano hakuhĩ na kũrĩa harĩa hetagwo ha mĩaka. Nĩ haha Makutano Junction hakuhĩ na ha mĩaka, kanitha-inĩ wa Redeemed Church. Nĩ mũthenya wa Jumaine, ĩgakorwo ya mweri 23 mweri ũyũ wena. Jumaine ĩno ĩ mbere itũ, ũkuue ciringi 50 cia kwĩyandĩkithia, na magakorwo hau kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ kinya thaa 11 mathaa ma hwaĩ-inĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo nĩ kĩmenyithia kuma kũrĩ MCA witũ David Mwaura wa Wanjirũ, aratũmenyithia atĩ manyitanĩire na county government ya Kiambu, rũhonge rwa gĩthomo na Ndenderũ Ward Bursary Committee nĩ maramenyithia aciari othe, aciari a ciana iria ciĩ secondary schools, macukuru ma gũkomwo ona macukuru marĩa ma kũinũkwo o mũthenya, na cukuru cia kothi cia mawĩra ma moko, ona ũhoro wa ciana iria ciĩna mawathe. Aciari acio othe arĩa marĩ gĩcigo gĩkĩ kĩa Ndenderũ Ward nĩ maramenyithio ũhoro wa kwĩyandĩkithia kana kũria bursaries nĩ ũndũ wa mathomo. Ũhoro ũcio wa kwĩyandĩkithia bursaries ũgakorwo kuo gũkũ Ndenderũ Boxing Hall, nĩ haha mũkĩra wa bara kwa Mwarangũ Boxing Hall, mũthenya wa aramithi ya mweri 25 mweri-inĩ ũyũ wena, kwambĩrĩria thaa 8 cia rũcinĩ makinyie thaa 7. Maũndũ marĩa marakĩendwo nĩguo ũihũrie fomu ĩyo ya bursary nĩ ũkorwo na marũa ma cukuru kũrĩa mwana athomagĩra, nĩmo metagwo fee structure, na kĩbandĩ kĩa mũciari kana mũrũgamĩrĩri wa mwana ũcio, na no mũhaka ũkorwo na birth certificate ya mwana kana we ũroria bursary, na ona mũrũgamĩrĩri wa ciana icio. Kwa ũhoro makĩria, marũa maya nĩ ngũkorwo namo ũngĩenda kũmenya ũhoro makĩria twarĩkia gĩthomo, no ũke ũnyone nĩguo ũmenye ũhoro makĩria. Ningĩ nĩ megũkorwo gũkũ wabici-inĩ gwa secretary ũngĩenda kũmenya ũhoro makĩria. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo, hena kĩmenyithia kuma kũrĩ
Mandagĩtarĩ a mahiũ, ng'ombe na mbũri na ngũrwe ona ũhoro wa ũrĩmi gũkũ manyitanĩire na aikari manyitanĩire na Kabete Dairy Cooperative na kambuni ciĩ gatũ cia ũhoro wa ũrĩmi wa mĩgũnda na mahiũ nĩ maragakorwo na gĩthomo kĩa ũrĩmi na mahiũ kĩrĩa gĩgakorwo cukuru-inĩ wa Ngigĩ Primary nĩ kũrĩa Kabete Sub County mũthenya wa Friday. No nĩ gatano gaka ke mbere itũ gũgakorwo kwĩ mweri 26 mweri-inĩ ũyũ wena. Makambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ makinyie o thaa 11 hwaĩ-inĩ. Magagĩkũria wĩkinyie ũcemanie na arũgamĩrĩri a kambuni ngũthi ũthomithio na ũmenye maingĩ makoniĩ ũhoro wa ũrĩmi ona kũrĩithia mahiũ. Tũmenyithĩtio nĩ Mbuthia EN atĩ nĩwe secretary wa kĩama kĩu kĩa veterinary na ũhoro wa arĩmi a mahiũ. Harĩ ona kĩmenyithia kĩngĩ na kĩo gĩkĩ nĩ kĩa Njogu Welfare Group, nĩ aikari a kĩa Njogu nĩ Welfare Group. Ngũthoma ta ũrĩa kĩandĩkĩtwo. Sisi kama kamati ya Kianjogu Welfare Group tunawafahamisha kuhusu mkutano wa wanachama wote waliojiandikisha Jumapili ya tarehe 28 mwezi wa 4 mwaka huu saa 9 kamili katika uwanja wa Sub-Chief hapo Ndenderu Dispensary. Tafadhali tunawaomba muweze kufika bila kukosa au kuchelewa. Kujiandikisha kupitia kwa viongozi wa zones zetu 5 bado kunaendelea. Ni Chair Lady Christine Maina ndiye amewajulisha hayo. Ino nayo nĩ kandi nĩ twamũthomeire na no tũkũmũthomera ũhoro wa mũcere twĩtĩirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Rachel Wambui makĩnyitithanio na mũthuri wake Harrison Igogo. Nĩ maratũria na gĩtĩo gũkanyitanĩra nao ũhoro-inĩ wa igongona rĩa ũhiki wao ũrĩa ũgakorwo kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa St. Stephen Gatwĩkĩra. Nĩ mũthenya wa Saturday ĩno ĩ mbere itũ ya mweri 27 kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Magacoka Harrison Igogo nĩ matũthondekeire mũcere naguo tũkarĩra kũrĩa St. Stephen Red Hill kĩharo-inĩ kwambĩrĩria thaa 8. Kandi ya ũhiki ũcio. Maũndũ macio mangĩ namo mahana ta ũũ nĩ imenyithia cia kĩeha cirĩ haha. Nĩ tũramenyithio gĩkuũ kĩa Peter Kimani wa Kairũ nĩ ũyũ na rĩtwa rĩngĩ Wararũ ũrĩa wakuire mũthenya wa Kiumia kwarĩ mweri 14 mweri ũyũ wena. Famĩlĩ na arata maracemania kwa Wangunyũ wa ngathĩti ũyũ wendagĩria ngathĩti haha Junction, na tũkamenyithio atĩ nĩ haha kũrigania na mũkawa ũyũ wĩtagwo Essence. Nĩ maragĩtũhoya na gĩtĩo kũnyitanĩra nao gĩthomo-inĩ kĩa macakaya o hamwe na mahoya, na Mwathani amũrathime mũkĩnyitanĩra nao ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa gũcakaya. Mathiko tũkamenyithio nĩ mũthenya wa Jumatano ĩgakorwo ya mweri 24 nĩ Jumatano ĩno ĩ mbere itũ, na mathiko magakorwo kaburi-inĩ cia Ndenderu o gũkũ itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa Ndenderu. Handũ-inĩ ha famĩlĩ tũmenyithĩtio ũhoro ũcio nĩ Njoki wa Kairũ. Harĩ ona kĩmenyithia kĩngĩ gĩa kĩeha nakĩo tũramenyithio nĩ famĩlĩ ya Karomo wa Njuthĩ ũrĩa ũyũ na rĩtwa rĩngĩ Nyandimi. Nĩ maratũmenyithia ũhoro wa gĩkuũ kĩa Philip Chege wa Wambui, nĩ mwana wa Nancy Wambui wa Karomo. Gĩkuũ gĩake kĩronekire mũtino-inĩ wa barabara gũkũ Ndenderu mũthenya wa ira mweri 20 ũyũ wena. Mahoya nĩ ũndũ wa kũharĩria mathiko magũkorwo magĩthiĩ na mbere kwao mũciĩ nĩ itũũra rĩa Gacarage.
muthenya wa mathiko tukerwo ni turimenyithio thutha-ini. Tumenyithitio uhoro ucio ni mwandiki handu-ini ha komiti ĩrĩa ĩraharĩria uhoro ucio, Robert Kinuthia wa Karomo, nĩ uyu na rĩtwa rĩngĩ Saint. Macio nĩmo maũndũ marĩa tuma namo. Mwathani arotuteithia tukinyitanĩra maũndũ-inĩ macio mothe, ũndũ ũmwe na kũmanĩrĩria na bamĩrĩ icio itigĩtwo nĩ endwa ao, na Ngai wa muoyo atuĩke wega, tũgĩe na kiumia kĩega gĩkĩ mbere itũ. Ngai atuteithie ithuothe. Amen. Thank you, Secretary witũ. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Ta mũinaini ũmwĩre ndũkareke toro gũkue. Tũreke inde mwĩre ngoma nĩ arĩ kĩũnũhu ataimaga ũrĩrĩ kwĩ hakuhĩ kũhunjia akarehe toro kamũti ũyũ ũguo. Ngoro yakwa nĩ ikenete rũcinĩ rwega, ngakena nĩ ũndũ wa Ngai, nĩ ũndũ wa kũhe muoyo. Mwathani agocwo. Hihi ndiũĩ na gũtirĩ mũndũ, na ndirĩ ndaigua mũndũ akiuga atĩ no ende kũrwara. Nĩ kũrĩ? Gũtirĩ. Nĩ anini mũno mangiuga mekwenda kũrwara nĩgetha matikaruta wĩra, na ningĩ warega kũruta wĩra ũkaga kĩ? Kũrĩa. Na gũtirĩ mũndũ endete kũrwara, na gũtirĩ mũndũ endete gũkoma thibitarĩ. Kĩũndũ kĩu nĩ gũka gĩũkaga, gĩgakora mũndũ ona atekĩte atĩa? Teharĩirie. O ta ũrĩa gĩkuũ gĩũkaga, mũndũ atekĩte atĩa? No igua ũcio ũragũthirwo nĩ ngari, araumire gwakĩo wega, no ndaramenya gĩkuũ nĩ gĩkĩte atĩa? Kĩmwetereire. Ũguo no taguo ndwari ĩtariĩ, ĩkoraga mũndũ ateharĩirie. Na koguo hena ndiĩ kana nĩ mwerirwo nĩ mũtungatĩri la Sunday, nĩ harĩ ũmwe witũ ũkomete kana ũkomithĩtie kana kũrĩa Kijabe, na ũndũ ũrĩa wĩ wa goro nĩ atĩ kana nĩ kahonu. Na nĩ twarĩ kuo on Wednesday, niĩ na mũtungatĩri na mũhunjia Wini, tũgĩkora mwana nĩ mũhonu. No ũndũ ũrĩa wĩ kuo tũgĩthi kuo makoretwo manina kiumia kĩmwe na thikũ, koguo nĩ hakuhĩ kiumia gĩa kerĩ. Na gĩtũmi gĩa kũigwo kũu nĩ tondũ biru yao nĩ maremetwo nĩ gũkiria. Hello? Na ũrĩa maraikara kũu biru no gwĩka atĩa? No kuongerereka. Ta imagine wĩ mũhonu, no ndũngĩinũka, ũrĩa ũngĩka nĩ kũrũra thibitarĩ na ũgathiĩ hau njogota riũa. Nduona nĩ kaũndũ karitũ. Na koguo mũtungatĩri nĩ requestĩte Sunday akiuga hihi nĩ ũndũ wa gũkuithia mũtumia ũcio mũrigo nĩgetha matuĩke a kũrekererio, tũgĩe na kĩondo ũrĩa ũkũigua ũteithĩtio nĩ Ngai, na woe mũirĩtu ũcio tarĩ mwana waku kana sister yaku, nako kana kau kana wĩyone rĩu nĩwe ũngĩenda gũteithia atĩa. Twĩtĩkĩre tũkue mũrigo twĩ hamwe, na nĩ njũĩ Ngai gwĩka kaũndũ. Ndĩna rũtha rwa Church Warden, ndĩna rũtha rwa mũtungatĩri ingĩka ũguo. Tafadhali kĩrĩa ũkũhotithio nĩ Ngai nĩgetha andũ aya tondũ nĩ mũkristiano na nĩ pati itũ, na rĩrĩa kũgũrũ gwaku gwatutua gũtũma cigo ici ingĩ ciothe ciĩke atĩa? Itutue. Koguo na ithuĩ tũkaigua ngoro citũ cidudu. Church Warden, Amina, People's Warden, hihi kana mũndũ ũmwe njoithie gaka anjigithie haha nĩgetha kĩrĩa mũndũ enakĩo tũheo rwĩmbo, tũheo rwĩmbo kĩrĩa ũkũigua ũteithĩtio nĩ Ngai, nĩgetha andũ acio metĩkĩre kana matuĩke a kũrekererio, nĩgetha matuĩke a wĩrehere, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka ũndũ mwega. Nĩ njĩra ya gĩtwari na ciakwĩtire mĩhaka kuona mũthĩto ũrĩa muoyo, hinya wa gĩcoka gĩaku nĩguo tũkinyĩtie Ngerowe Ebeneza, nĩwe mũtũhe hinya, amũkĩra ngatho citũ, nĩwĩkĩte magegania ingĩhota gũtarĩria, ingĩhota gũtarĩria, ingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania ingĩhota gũtarĩria.
Wow, thank you. Thank you. Kuga nigetha uria wina M-Pesa uguikia haria pay bill-ini no yakuria account wandike child kana child. Ona child ni kumenyeka ni ciao. Ithe itiguo. Tukuheo rwimbo nigetha aria mena taithi marehe nigetha uria kuhoera taithi ahoere ona iheo ici. Turugame na iguru tuheo rwimbo uria wina taithi arehe nigetha Ekeve nakyo taheirwo direde nakyo itaheirwo menyaoane taheirwo kosithagia Ngai na kĩrĩa wĩ nakyo neitha kũgocithagie na kĩrĩa gĩothe ndĩ nakĩo oya ngoro mwĩrĩ na meciria ikũgocithagie we mwathi wakwa wenda nyumbũre nĩndaheirwo Tigai tumire haha mbere amena taithi na nĩngũria Reri Dawini oke nigetha arute wĩra ũcio. Nĩkĩ wĩnakĩo ũtaheirwo itaheirwo Kei tuhoe. Ngai mwega na muigua tha o waitho wa Mwathani tu Jesu Kristo tuoka tunyihite muno baba itu amatu-ini mbere yaku Ngai tugikwambaria na gukugoca na gukumia baba itu amatu-ini ni guturirikania baba itu amatu-ini uria wathani waku utarie Ngai utwirite ithe itu amatu-ini ati ni tukuiyaga baba na undu wa kurega kunengera gicunji giaku Ngai 10 ithe itu wa kirikaniro utuhete indo nyingi muno baba itu amatu-ini no ratwira tu no gicunji gia 10 urenda Ngai riu aya nimokite mbere yaku baba ona na maikitie pay bill ni ithe itu wa kirikaniro na nigetha marehe kiria baba itu amatu-ini kiagirire gucokio thiini wa nyumba yaku ici baba twacinia na moko-ini maku Ngai twakuhocithĩrie no ciamũre baba nigetha irute wĩra waku Jehova nao kiria matigwo nakio baba itu amatu-ini umakumĩre memenyi Ngai no mahingũrĩre ndirica ciaku cia igũrũ nigetha magĩe na ingĩ nyingĩ Ngai mwega na mũigua tha kĩrĩkanĩro na arĩa maruta rĩngĩ cia mwaka Ngai onao marathime baba nĩ tondũ ithe itu amatu-ini we nĩwe wĩkĩraga ngoro wendo twaririkanio wega mũno atĩ tũhoe na nĩ ũgũtũhe tũringaringe na nĩ ũgũtũhingũrĩra na tũmathe na nĩ ũgũtũhe ithe itu amatu-ini nĩ tũcarĩtie na nĩ tuonete na nĩkĩo twarehe kĩrĩa gĩcunji gĩa 10 thĩinĩ wa nyũmba yaku na cia mwaka Ngai irute wĩra waku Jehova mũtũra muoyo narĩo rĩtwa rĩaku rĩtũrĩambararĩte marathime othe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twakwenda twagũcokeria ngatho amen. Thank you. Shagai gorkanete Siria makwa memadero todo wiki wagere Jehovah Gai gotireta meno wiki wagere meno wiki koina merera meno wiki turugame na iguru nigetha tunyite muhunjia ogeni na rwimbo ruu rwi screen-ini tutongorio ni kwaya kifungo kia mbere peke yake Ngai wakwa niĩ nĩngenaga mũno
Kesorania uriawe utanie Kwana jata Mweri na ikoshote Yageira leo do hawati waku Kono yakwa Nebe kukoitela Yodo uria Wimunene Kono yakwa Nebe kukoitela Yodo uria Wimunene Kei tuhoe turugamite uguo mwathani thiini wa ritwa ria murugu Jesu Kristo ni tukwenda gukwenyihiria muno mahinda-ini maya ma miaraho mwathani ni tondu wa gutuma tukorwo turiho thiini wa kigongona giki gitanitio na ritwa riaku mwathani kuma hindi ria tukire ni twikite maundu maingi muno ma gukugocithia Ngai na guteithia ritwa riaku na riu mwathani ni gwakinya ihinda ringi na nigetha tuigue ukiariria ngoro citu muru wa Ngai na tondu we niwe uwi muigana wa ngoro citu tuihurire o mundu kuringana na uria angihuna thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya roho waku mutheru mwathani agie hamwe na ithui na nigetha Ngai ithe witu wa matu-ini atutaurire kiugo giki na nigetha gutikae gukorwo ngoro oro nemwe mwathani ikuinuka utheri ithuothe mwathani twahoya kuinuka tukiugaga ni tugomanite nawe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Thank you mwathani ngithi kwaria kiugo giaku ndahoya unjitiririe maguta meru na nigetha ngoro cia andu aya ikirathimwo na ni undathimanirie hamwe nao na ni thiini wa ritwa riaku itheru na ria muruguo Kristo Jesu ndahoya ningi ndacokia ngatho amen. Mwathani arogocwo kei tuikare thi gukorwo kwa Ngai mwathani Ngai arogocwo ngeithio ni tondu wa mwathani Bwana asifiwe. Ni ngwenda gucokia ngatho muno ni tondu wa kuheo kanya gaka hindi ingi ni tondu ni njirigite kurugama haha tukirikiriria mwaka mweri 24 wa December na tugiuka tukiigua kiugo kia Ngai na gigikira ngoro citu hinya. Ni ngwenda gugitia kiugo kia Ngai na gucokia ngatho muno ni tondu wa mutungatiri ni tondu wa kuhe kanya kau ringi na thuri a kanitha na People's Word witu Ngai aromurathima ni tondu wa kanya kau tutiagiriirwo ni kuoya maundu oro uguo tugaga ndwagiriirwo ni kuoya undu wothe for granted ni tondu Ngai witu athagathaga undu wothe erigiti-ini giake kia unene. Ndikwenda tuikare na ti tondu ati ndi munogu ndinogete no njukire guku tene muno thaa imwe tigitie ndagika 20 nyuma guku na riu ni wega ni tondu wega wa Ngai no ukunjigana wata ihinda riri. Mwathani Ngai arogocwo. Ni kwenda njitagwo nyina wari uguo niguo muno andu manjui andu akagondo muno no maritwa maria ndaciarirwo ngitwo njitagwo Sarah Njeri wa Kanja na iguru ria macio mothe ndi muhonoku ni nyendete Kristo wa Ngai ni tondu wa kuhonokia na guthura na kundua kiria we endete kundua. Mwathani Ngai arogocwo. Ngenagio muno ni Ngai tondu nie gwa family itu ni ndari mundu wa mbere kuona utheri na andu aria makoragwo maria mbere kuona utheri ni makoragwo na wira muritu muno. Ndaiga ni ndari wa mbere kuona utheri ti ni ndari first born lakini ni ndari first born thiini wa uthamaki wa Ngai ni tondu nie ngihonoka gwitu gutiari mundu ona mwe wari muhonoku. Aciari akwa matiari ahonoku aria tuciaranirwo nao matiari ahonoku nie koguo ni ndina gibarua kinene muno na nikio ni njiraga Ngai ahe hinya na ta hindi iria tukuona bara ino yakagwo ni kuri na maragita meho matongoragia maria makoragwo makuite na nyororo. Kiragita kiu gitienyeraga githiaga kahora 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 tondu kiu nikio githiaga gigitheragia kiu giakora itingi nikio kimunyaga giakora marima nikio githikaga koguo kiragita kiu gitienyeraga githiaga kahora kahora kahora. Mwathani Ngai arogocwo. Maragita maya mangi marakio magakiuma thutha magoka manyorothete
nginya tugakinyĩrĩrwo nĩ kũgĩa na rami. Mwathani Ngai arogocwo. Koguo niĩ ndĩ the first born thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai mũciĩ-inĩ witũ. Niĩ nĩ niĩ thiĩte kahora ngĩthondekaga njĩra. Na njĩra ĩno ndĩrathondekera rũciaro rwakwa. Koguo ciana ciakwa cigokaga more than 180 per kilometer. Koguo speed ĩrĩa ciana ciakwa cigũthiĩ nayo nĩ speed njega tondũ nĩ cigũkora mamu wao amathondekeire njĩra. Mwathani Ngai arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngwenda kwaria kiugo kĩa Ngai na nĩ ngwenda tũririkane theme ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtũtongoria mwaka-inĩ ũyũ na yumĩte thĩinĩ wa Efeso 3:17 na yoiga ũhoro wa kũhandwo wega thĩinĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nikio maandiko ma Ngai maratwĩra atĩrĩrĩ, rekei tũhandwo wega, Kristo ahandwo na ikare thĩinĩ wa ngoro citũ. Mwathani arogocwo kũgerera wĩtĩkio. Ithuothe twĩtĩkĩre Kristo wa Ngai ahandwo wega thĩinĩ wa ngoro citũ na ũndũ wa gwĩtĩkia. Mwathani arogocwo. Na ithuĩ maandiko ma Ngai maigaga atĩ gũtarĩ na gwĩtĩkia gũtirĩ gũkenia kĩ? Gũtirĩ na gũkenia Ngai. Koguo rekei twĩtĩkie Kristo na ahandwo wega thĩinĩ wa ngoro citũ nĩgetha tũgĩe na ũhoro wa gwĩtĩkia Ngai. Ngwĩraga andũ a Gĩthũngũ atĩrĩrĩ, atĩ mũtĩ no wĩtwo mũtĩ ũtarĩ na mathangũ. Na githĩ tiguo? Mũtĩ no wĩtwo mũtĩ ũtarĩ na kĩ? Na mathangũ. Na mũtĩ o ũcio no wĩtwo mũtĩ ũtarĩ na honge. Tondũ rĩngĩ nĩ ũthiaga ũgakora mũthuri nĩ acehete hwang'a, mũtĩ ũcio ũgatigwo ũrũgamĩte o we wiki. Na ngwĩciria ũcehagwo hwang'a nĩgetha ũgĩe na wandandũku. Kana tiguo? Mũtĩ ũcio ũgĩe na hinya mũno. Koguo mũtĩ no wĩtwo mũtĩ ona ũtarĩ na matawi kana ũtarĩ na mathangũ. Na mũtĩ no wĩtwo mũtĩ ũtarĩ na hwang'a. No mũtĩ ndũngĩtwo mũtĩ ũtarĩ na mĩri. Mwathani Ngai arogocwo. Tondũ mĩri nĩguo ngoro ya mũtĩ. Kana mĩri nĩguo ngoro ya mũmera wothe. Na ithuĩ tũtarĩ na Kristo na nĩwe mĩri. Bwana asifiwe. Tulionekaga o tũgĩthiĩ tũrĩ andũ ega na igũrũ, no thĩinĩ wa ngoro citũ nĩ tũkuĩte. Mwathani Ngai arogocwo. Na nĩkĩo Paul aigaga tũhandwo wega thĩinĩ wa Kristo. Bwana asifiwe sana. Mwathani Ngai arogocwo. Koguo no nginya tũgĩe na mĩri, na mĩri nĩyo Jesu Kristo, na nĩgetha tũhote gwĩtĩria maũndũ marĩa tũragomana namo thĩinĩ wa mũhuro ũyũ wa riũa. Maandĩko ma Ngai thĩinĩ wa Johana 15, maandĩko maigaga atĩrĩrĩ, atĩ niĩ nĩ niĩ mũthabibũ ũrĩa wa ma. Mau nĩ Kristo waigaga atĩ niĩ nĩ niĩ mũthabibũ ũrĩa wa ma na inyuĩ mũrĩ honge. Mwathani arogocwo. Na maandĩko ma Ngai makaiga atĩrĩrĩ, honge ndũtingĩhota gũciara ũtarĩ thĩinĩ wa mũthabibũ. Na ithuĩ tũtingĩhota gũciara ithuĩ akristiano tũtarĩ thĩinĩ wa Kristo. Koguo no nginya tũnyitane na Kristo nĩgetha tũhote gũciara. Na to gũciara tu, nĩ gũciara maciaro mega na maciaro maingĩ. Mwathani Ngai arogocwo. Koguo no nginyagia tũikare thĩinĩ wa Kristo na nĩgetha tũhote gũtwarana nake, na nĩgetha ona mĩri twĩrũgame wega na twĩhande wega thĩinĩ wa Ngai. Thĩinĩ wa thimu ĩrĩa twĩnayo mũthenya wa ũmũthĩ, mweri-inĩ ũyũ wa 4, maandĩko ma Ngai tũramona thĩinĩ wa Thaburi 133. Namo maandĩko ma Ngai maraiga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ ũhoro mwega atĩa na wa gĩkeno andũ a nyũmba ĩmwe gũikara maigua-inĩ. Mwathani Ngai arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ta maguta maitĩrĩirio kuma mũtwe-inĩ wa Harũni magaikũrũkĩrĩra kanjũ-inĩ yake. Bwana asifiwe. Maandĩko ma Ngai makaiga andũ acio maikaraga maigua-inĩ-rĩ, nake nĩ akomandaga kana nĩ ethagĩrĩria kĩrathimo gĩake igũrũ rĩao. Na ngwenda kuga atĩrĩrĩ, muoroto kana thimu ĩrĩa ndĩnayo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũhoro wa gwaka nyũmba citũ kana mĩciĩ itũ igũrũ rĩa mũthingi ũrĩa wagĩrĩire. Gwaka mĩciĩ itũ igũrũ wa mũthingi ũrĩa wagĩrĩire. Na ithuĩ tũrĩ andũ a St. Andrews Ndenderu, ithuĩ tũrĩ bamĩrĩ ĩmwe.
despite ya kuona ati family tumete family tofauti, no hindi ria tuoka kigongona-ini giki nikio gitunyitithanĩtie na ithuĩ rĩu tũrĩ family ĩmwe ya St Andrews Ndederũ. Mwathani Ngai arogocwo. Maandĩko ma Ngai maratwarĩria ũhoro wa gũikara tũiguaine, no ũhoro wa gũikara twendaine, no ũhoro wa gũikara tũkĩmenyaga mũndũ ũcio ũngĩ araikara atĩa, ũhoro wa gũcayanĩra, ũhoro wa kũnyitanĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Tuonania wendo mũnene mũno rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, kũnyitĩrĩra ũmwe witũ ũhingĩrĩirio thibitarĩ. Ĩyo nĩyo family. No guo Ngai arenda tũikare twendaine na tũiguaine na nĩgetha tũkorwo tũrĩ a family ĩmwe ya Kristo. Mwathani Ngai arogocwo. Mwathani akĩheana ngekano akiuga thĩinĩ wa Luka 6 atĩ nĩ kwarĩ na aki erĩ, na aki acio erĩ nĩ makire nyũmba. Na maandĩko ma Ngai maraiga mwaki ũmwe arĩ mũũgĩ na mwaki ũrĩa ũngĩ arĩ mũkĩĩgu. Na maandĩko ma Ngai makaiga atĩ mwaki ũrĩa mũũgĩ akire nyũmba yake igũrũ wa ihiga. Na aheanaga ngerekano ĩno akĩonania andũ arĩa maiguaga kiugo kĩa Ngai. Atĩ mũndũ ũrĩa ũiguaga kiugo gĩakwa na agakĩigua na agagĩathĩkĩra na ageka ũrĩa kiugo kĩu kĩroiga, ahana mũndũ ũcio mwaki mũũgĩ wakire nyũmba yake igũrũ wa ihiga. Na hĩndĩ ĩrĩa mũiyũro wokire ũkĩgũtha nyũmba ĩyo, no nĩ tondũ wakĩtwo mũthingi-inĩ mũrũmu, nyũmba ĩyo ndĩanyenyekire. Maandĩko magathiĩ na mbere na gũtuonia ũhoro wa mwaki ũrĩa mũkĩĩgu. Oire agĩthiĩ agĩaka nyũmba yake igũrũ rĩa mũthanga, na mũiyũro ũgĩũka na nditi nene mũno ũkĩgũtha nyũmba ĩyo. Na nĩ tondũ nyũmba ĩyo ndĩakĩtwo wega na yakĩtwo igũrũ rĩa mũthanga, maandĩko maigaga atĩ nyũmba ĩyo ĩkĩgwa na mũrurumo mũnene mũno. Ũguo nĩguo tũrahananio Akristiano ithuĩ twĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ kiugo gĩkĩ ti kĩa andũ acio matanoka ũmũthĩ nĩ tondũ wa mbura. Kiugo gĩkĩ nĩ gĩaku wee ũrehirwo nĩ Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ. Wakĩte mũthingi waku ha? Mũtũũrĩre waku ũwakĩte mũthingi-inĩ ũhana atĩa? Family yaku ũmĩakĩte mũthingi-inĩ ũrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Na nĩ tũĩ Paul erirwo atĩrĩrĩ, mũndũ gwĩtwo Peter erirwo atĩ nĩ ngwaka kanitha igũrũ rĩaku na gũtirĩ huhũkanio ciakwa ngoma ikawĩtiria. Rekei twakwo igũrũ rĩa ihiga, na ihiga nĩrĩo Jesu Kristo. Na hĩndĩ ĩrĩa tũhonokete, tondũ hĩndĩ ĩrĩa twahonoka tuonaga ta tuoranwo na mathĩna, na aki aya marĩ erĩ, na huhũkanio ciokire nyũmba-inĩ cierĩ. Koguo nĩ kuonania ona kana wĩ mũhonoku kana ndũrĩ mũhonoku, huhũkanio no cirĩũka, mathĩna no marĩtũkora. No kĩrĩa gĩratũtofautisha rĩ, kana wĩ mũhonoku kana ndũrĩ mũhonoku rĩ, nĩ moimĩrĩra. Mwathani Ngai arogocwo. Maimĩrĩra nĩmo marĩonanagia ũrĩa wĩtanĩtio na Ngai waku. Moimĩrĩra nĩmo marĩonanagia ũhandĩte wĩtĩkio waku igũrũ rĩa kĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ ona wĩ mũhonoku kũrwara no tũkũrwara, ona ũtarĩ mũhonoku kũrwara nĩ ũkũrwara. Mathĩna marĩa mokaga mĩtũũrĩre-inĩ itũ no marĩtũkora, no outcomes cigũkorwo cihana atĩa? Tulionaga matokeo na kũringana na wakĩte mwako hana atĩa. Thĩinĩ wa family rĩ, waingĩrire family ũgĩaka mũthingi ũhana atĩa? Mũhĩtanagia na mũndũ waku gũtirĩ mũndũ ũtangĩmenya. Mũhotaga gũsolve maũndũ manyu atĩa hĩndĩ ĩrĩa mwĩ thĩinĩ wa family? Nyũmba ĩyo yanyu Ngai nĩ akomandaga kĩrathimo gĩake, tondũ maandĩko nĩmo matwĩra atĩ harĩa hena wĩiguano, andũ acio a nyũmba ĩmwe maikaraga na wĩiguano, Ngai nĩ arekagĩrĩria kĩrathimo gĩake.
na mahinda mangĩ tũkoraga mĩthingi ĩrĩa tumĩte thĩinĩ wayo nĩyo hihi ĩtũbuataga oro mũthenya. Rĩngĩ mathĩna marĩa tũcemanagia namo nĩ mũthingi ũrĩa wahandirwo o harĩa kĩanjĩrĩria. Mũrerere ũrĩa hihi niĩ ndarerirwo nĩguo ũnibuataga kũnibuata. Tondũ hihi aciari akwa mũthingi ũrĩa manderire naguo ti mũthingi ũrĩa warĩ mũkinyanĩru. Na nĩkĩo rĩngĩ ũkoraga no gũthĩnĩka ũrathĩnĩka. Tondũ the foundation ĩrĩa waigĩrĩrwo igũrũ rĩayo ndwarĩ mũthingi mũrũmu. Mwathani Ngai arogocwo. Na andũ angĩ athuri magĩkora mũndũ gwĩtwo Isaia, makĩmwĩra atĩrĩrĩ, kũndũ gũkũ gwitũ nĩ kwega, ona tĩri witũ nĩ mwega mũno, no maĩ maitũ nĩ mathũku. Ng'ombe citũ, mahiũ maitũ mangĩnyua maĩ maya no kũhuna cihunaga. Twahanda kĩndũ gũtirĩ kĩndũ tũngĩgetha, tondũ maĩ marĩa tũraitĩrĩria indo citũ ti maĩ mega. Nake Elisha akĩmera, thiĩ mũndehere kanyũngũ na mũndehere cumbĩ. Agĩkoroga agĩkĩra rũĩ-inĩ rũu kana agĩkĩra maĩ-inĩ macio, no ndekĩrire harĩa rũrathererera, harĩa maĩ makunũkagĩra. Niho Elisha athire agĩitĩrĩra cumbĩ, maĩ ma andũ acio makĩhona. Tũtirabatara gũcarĩrĩria kũndũ kũingĩ, ona tũtirabatara gũthiĩ kũhoerwo, tũrabatara kũria Ngai maĩ maitũ mathũkĩire ha. Okorwo nĩ mĩciĩ-inĩ itũ tũcoke back to our roots, tũthiĩ harĩa kĩhumo-inĩ gitũ tũmenye maĩ maitũ mathũkĩire ha. Mwathani Ngai arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mĩthingi ĩrĩa tũhandĩtwo thĩinĩ wayo tũcoke hau tũmenye, tũrie Ngai atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ ũrahanĩka nĩkĩ? Na mahinda mangĩ nĩ twĩkoraga kaũndũ gagĩcokera. Na kĩu gĩkoragwo kĩrĩ kĩgongona. No ngĩaga kũdeal na kĩgongona kĩu, ona generation ĩrĩa yaku ĩkũrũmĩrĩra ĩrĩkoraga ũreka ũndũ ũcio. Na nĩtũĩ ona kĩndũ ta accident iria rĩngĩ cikoretwo cikĩhanĩka thĩinĩ wa bũrũri witũ, tugaga handũ hau hetagwo black spot. Nĩkĩ? Tondũ hena kĩndũ kĩrecokera. Ũndũ ũngĩcokera rita rĩmwe, rita rĩngĩ na rita rĩngĩ, kĩu gĩkoragwo gĩ kĩgongona. Na nĩkĩo wonaga ndungata cia Ngai ciaimũrũrũka, magathiĩ handũ hau makahahoera nigetha makirie kĩgongona kĩu kĩraria handũ hau. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na rĩu andũ aya makĩra Elisha, handũ haha ti hega, mĩgũnda ĩno itũ ti mĩega. Na hĩndĩ ĩrĩa mathondekeirwo maĩ mao, makĩanjĩrĩria kũgetha, ng'ombe ciao cikĩanjĩrĩria gũciarana, tondũ maĩ mao marĩ mega. Maĩ nĩ marũrũ, tũthondekere maĩ. Thĩinĩ wa famĩlĩ citũ maĩ nĩ marũrũ, nĩ tũgwĩta Mwathani atũthondekere maĩ na nĩgetha famĩlĩ citũ irũgame. Maĩ nĩ marũrĩte thĩinĩ wa ciana citũ. Ithuĩ nĩ tũgeretie tũkamarehe nyũmba-inĩ ya Ngai kuma marĩ anini. Mũthingi ũrĩa twanjanĩrĩirie naguo nĩ ũrĩa twakĩte thĩinĩ wa ciana citũ. Twagĩrĩirwo nĩ kũwĩiga na mahoya. Na kĩrĩa gĩothe kĩhandagwo na mahoya gĩtũragio nĩ mahoya. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo nginya ũrona ciana citũ rĩngĩ nĩ ciramenya maũndũ mũno gũtũkĩra. To hĩndĩ ĩrĩa cioya thimũ ĩno ona no cimĩrutanie kamwe, tondũ mena ũgĩ ũngĩ mũkĩrũku. Ithuĩ rĩu tũkĩrĩ aciari twagĩrĩirwo nĩ kũmahoera. Na tondũ nĩ tũmarehete nyũmba-inĩ ya Ngai, nĩ tũmakĩte mũthingi-inĩ mwega, ona ciana ciathũka citũ no cikũrũgama, tondũ tũciakĩte mũthingi-inĩ ũrĩa wagĩrĩire. Mwathani Ngai arogocwo. Tũiga atĩ nĩ kũhandwo thĩinĩ wa Kristo, tũgĩe na mĩri thĩinĩ wa Kristo. Na maandĩko ma Ngai thĩinĩ wa Thaburi ya mbere
maigaga atiriri ati acio mesiragia kiugo kia Ngai ati utuko na muthenya acio mathagumagia kiugo kia Ngai utuko na muthenya mahana muti muhande rũĩ-inĩ muti ucio uciaraga hindi ya guo yakinya muti ucio uturite wi muthaka muti ucio uturite wi mururu muti ucio uturite wi na hinya ona muti ucio uturite na irathimo Mwathani Ngai arogocwo hindi iria muti wahandwo maĩ-inĩ ona kana kure kana kwage kura muti ucio toragwo rugamite akristiano twahandwo thĩinĩ wa Kristo ona kana ni maundu ni mathia atia ona kana ni bururi ururi atia ona kana ni mĩciĩ itũ ĩrũrĩ atia tũgũtigwo twĩhandĩte tondu already mĩri itũ nĩhunjĩte wega njiguaga atĩ mũtĩ ũrĩa ũĩ gũikia mĩri wega mũno na ĩkawĩikia kũndũ kũriku mũno nĩ mũtĩ wa mũringamu Mwathani Ngai arogocwo rekei tũtũkie mũtĩ wa mũringamu tũikie mĩri tũkũrĩa kũriku mũno na nĩgetha tũhote kũrũgama wega na nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa huhũkanio cigũka tũtigwo twĩhandĩte Mwathani Ngai arogocwo nĩ kũrĩ na kamũtĩ gakoragwo kũrĩa werũ-inĩ na gakoragwo karũgamĩte hihi keiki kamũtĩ kau ona rũhuho rĩũngũka kainamagio gakahutia thĩ na mũtwe rũhuho rwathira gatigagwo karũgamĩte Mwathani Ngai arogocwo arĩa mahandĩtwo wega thĩinĩ wa Ngai arĩa mehandĩte wega mũthingi-inĩ ũrĩa wa Ngai ona kĩhuhũkanio kĩngĩũka andũ acio matigagwo marũgamĩte tondũ nĩ mamenyete Kristo aingĩra thĩinĩ wao gũtirĩ ngoma ĩngĩmetiria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo na rĩu akristiano ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ rekei twĩhande wega thĩinĩ wa Ngai rekei mĩthingi ĩrĩa twĩhandĩte igũrũ yayo ĩkorwo nĩ mĩthingi-inĩ ĩrĩa mĩega tutige guthi kwirwo tondu riu ucio niguo thina uria twinaguo andu a Ngai turathie kwirwo turathi kwi ma diviners gututhomera njata citu tukariganirwo ati ni kuri na Ngai matu-ini Ngai tungiuria undu na atwikire Mwathani arogocwo no riu thina uria twinaguo tondu andu ni mathaire andu matiendaga kuhoya andu matiendaga guthoma kiugo kia Ngai marenda guthi kuriha nigetha mathomerwo kiugo kia Ngai marenda guthie kuriha nigetha mahoerwo Bwana asifiwe sana rekei tuhandwo wega thĩinĩ wa Ngai Mwathani arogocwo hĩndĩ ĩrĩa tũrathiĩte kũndũ kũrĩa gwĩtagwo Sarama na mũbicobu atwĩrire atĩrĩrĩ tutige kũnyamarara maguta marĩa Ngai atũhete tutĩe maguta tondu mundu wothe wĩitĩrĩirio maguta nĩ Ngai ona kana hana atia maguta mau nĩ mekaga atia nĩ marutaga wĩra na agĩtũgiria agĩtwĩra ti wega gũthiaga kwa diviners kũhoerwo agĩtwĩra arathiĩte na gũkũ athiaga macinani arakora mũthuri ũrwarĩte kĩronda ici ciĩtagwo cia ndĩra na hĩndĩ ĩyo mũthuri ũcio arwarĩte ũguo mũtumia wake nake gĩtanda-inĩ agũthĩtwo nĩ stroke akĩingĩra nyũmba akĩhoera mũtumia ũcio akĩra Mwathani tondu ũrĩa ũtũraga muoyo ũhonie mũtumia ũyũ nigetha ahote gũtungata mũthuri wake agĩtwĩra atĩrĩrĩ thutha wa wiki igĩrĩ mũtungatĩri wa parish ĩyo amũhũrĩire thimũ akĩmwĩra mũtumia ũcio nĩ arokĩrire na to gũkĩra tu nĩ gũkĩra na akoya kamũtĩ na akoinĩrĩra na agathi kanitha-inĩ na mũtumia ũcio arĩ wa kanitha wa Full Gospel agĩthi kũruta wĩra agũthĩtwo nĩ stroke we ũrĩrĩ agĩũkĩra na agĩthi akiuga nĩ ndĩrahoirwo nĩ mũbicobu wa ACK na ndĩrahona nakĩo kĩronda kĩrĩa kĩa ndĩra nĩ kĩanjĩrĩirie kũũma Mwathani arogocwo ĩno amenya Mwathani nĩ atũitĩrĩirie maguta ithuĩ nĩ ithuĩ tũraremwo nĩ kũhũthĩra maguta macio Ngai atũitĩrĩirie erire Jeremia atĩrĩrĩ ona ũtanaciarwo ũrĩ nda-inĩ ya nyũkwa nĩ ndakũĩ ngakwamũra na ngagũitĩrĩria maguta Jeremia 1:9 maandĩko makaiga atĩ nĩ ngũhete hinya na wathani
tũrĩ he hinya na wathani na ũndũ ũrĩa wothe tũgeka na tũgetie ithe witũ wa igũrũ twĩna wĩtĩkio nĩ ũkahinga. Koguo ndikuona gĩtũmi gĩa gũthiĩ kũrĩha diviners matũhoere. Mwathani Ngai arogocwo. Na rĩu andũ a Kristiano andenderu, tondũ nĩ tũkũrũgama wega, tũhandĩtwo wega mĩri-inĩ mĩrũmu, na twakwo mĩthingi-inĩ ĩtangĩenyenyeka, twakwo ihiga igũrũ. Na nĩkĩo tũinaga twĩ Sunday school atĩ nĩ njakĩtwo ihiga igũrũ, ihiga rĩtangĩenyenyeka, na nĩrĩo Jesu Kristo. Na tondũ ithuĩ as Kristiano andenderu nĩ tũgwakwo kana nĩ twakĩtwo igũrũ rĩa Kristo, Ngai witũ nĩ akũrekereria kĩrathimo gĩake igũrũ rĩa itũ, igũrũ rĩa families citũ, igũrũ rĩa mawĩra marĩa tũrutaga. Mwathani, ona ũthiaga ũgakora ũrahoya ithaa igima ũkĩhoya no hĩndĩ ya gũcokia ngatho ona ndũninaga sekondi ithatũ. Mwathani Ngai arogocwo. No ũhoro wa gũcokia ngatho nĩ ũhoro mwega mũno, na nĩ kũrĩ hinya thĩinĩ wa gũcokia ngatho. Ũndũ wa mbere ũrĩa ngatho ciĩkaga ngĩrĩkia, hĩndĩ ĩrĩa ũngĩtua mũtũrĩre waku wa gũcokagia ngatho mahinda mothe, na nĩ ngũtĩĩa Ngai nĩ tondũ nĩ tũraheirwo kanya o wiki ya kerĩ o mweri gũkaga gũcokia ngatho. Wĩna ũguũrio. Bwana asifiwe sana. Ũndũ wa mbere, Thaburi 101 maandĩko ma Ngai maigaga atĩrĩrĩ, nĩ ngũingĩra ihingo-inĩ ciake na ngatho. Mwathani arogocwo. Atĩ nĩ ngwĩka atĩa? Nĩ ngũingĩra ihingo-inĩ ciake na ngatho. Na gĩthũngũ tũina, I will enter his gate with thanksgiving in my heart. Tiguo tugaga atĩ nĩ ngũingĩra ihingo-inĩ ciake na ngatho. Koguo ngatho nĩ safi ya kũhingũra kĩhingo. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩrĩa ũtarĩ na safi ndũngĩhota kũingĩra, no nginyagia ũkorwo na safi. Thimũ ici tũrahũthĩra nĩ twĩkĩraga password, na twĩkĩraga password atĩ mũndũ ũngĩ angĩoya thimũ ĩyo yaku ndangĩhota kũmĩ access. Koguo gũcokia ngatho nĩ ta password. Password nĩ ũhotaga kũhũthĩra thimũ. Nawe hĩndĩ ĩrĩa wacokia ngatho nĩ ũhotaga kũingĩra thĩinĩ wa Ngai, nĩ ũhotaga kũingĩra thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai. Gũcokia ngatho nĩ safi, gũcokia ngatho nĩ password. Hĩndĩ ĩrĩa tene rĩ tũtanagũra mbombo cia kũhũra maĩ rĩ twahũthagĩra gĩbĩrĩrĩki, na githĩ tiguo? Ona ithuĩ ona ũmũthĩ gũtirĩ na andũ marahũthĩra kĩbĩrĩrĩki gĩa kũgucia maĩ. Hĩndĩ ĩrĩa wona gĩbĩrĩrĩki kĩu gĩtirathiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩ, tuoyaga wũiro kana tuoyaga wũiro tũgekĩra, na hĩndĩ ĩrĩa twekĩra gĩbĩrĩrĩki kĩu gĩikũrũkaga wega gĩtarĩ na inegene, gũtarĩ na kĩndũ kĩrakĩnyita. Bwana asifiwe. Na githĩ hĩndĩ ĩyo waga gwĩkĩra wũiro ithe gũtirĩ hĩndĩ gĩathiaga gĩkahata ũkahũthĩra maĩ guoko gũikũrũkia. No hĩndĩ ĩrĩa wekĩra wũiro gĩbĩrĩrĩki kĩu gĩikũrũkaga cua nginya irima thĩinĩ. Mwathani arogocwo. Gũcokia ngatho kũhana maguta macio twĩkĩraga gĩbĩrĩrĩki-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa wekĩra ngatho, hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ mbere-inĩ ya Ngai kũmũhoya, mahoya maku maikũrũkaga cua, gũtarĩ na kĩndũ kĩramahĩngĩca, gũtarĩ na kĩndũ kĩramahingĩrĩria, magathi direct kwĩ Ngai. Mwathani Ngai arogocwo. Gũcokia ngatho nĩ safi, gũcokia ngatho nĩ maguta, gũcokia ngatho nĩ kũhũrithanagia maita. Hĩndĩ ĩrĩa Mwathani atindĩte na andũ aingĩ mũno, kĩrĩndĩ kĩnene mũno, na maandĩko ma Ngai thĩinĩ wa Luka 9 maigaga atĩ arĩ na athuri 5,000. Na hĩndĩ ĩrĩa eroreire andũ acio akĩona twatinda na andũ aya kuma rũcinĩ na rĩu nĩ thaa 8 na andũ aya matirĩ mararĩa na matirĩ marandiga, akĩona nĩ ahũtu. Akĩra arutwo ake, andũ aya nĩ mahũtire, tũgwĩka atĩa?
no arutwo makĩmwĩra atĩ aya ona tũngĩruta mũcara wa mĩeri 3 tũtingĩhota kũmahonia mĩgate. No akĩũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ mwĩ nakĩo? Nĩ harĩ na kahĩ kau kangĩgagia mũno. Imagine kahĩ na mũgate, gatindĩte na mũgate kuma rũcinĩ na gatiarĩte, in fact ona gatiathegenyete, karĩ na mĩgate 5 na ciũngũyũ 2. Magĩcioya magĩcinengera Mwathani, na hĩndĩ ĩrĩa acioire cioka moko-inĩ make agĩcioya na igũrũ agĩcokia ngatho. Na hĩndĩ ĩrĩa acokirie ngatho cikũhũrithanio maita. Ngai witũ nĩ Ngai wa kũhũrithania maita. Mwathani Ngai arogocwo. Maandĩko ma Ngai matwĩraga atĩ andũ acio marĩire makĩhũna, na hĩndĩ ĩrĩa mahũnire magĩtigia. Hĩndĩ ĩrĩa onire andũ aya nĩ mahũna, nĩ ngũmona makomete kũu. Nona meandatarĩtie Mr. Migwi nĩ tondũ nĩ mahũnire na mĩgate ĩtapakaĩte kũu. Akĩra arutwo ake, ũkĩrai mũrogote kĩrĩa matigia. Makĩrogota ciondo 12 tondũ Ngai witũ nĩ mũhũrithania. Hĩndĩ ĩrĩa wacokia ngatho ũhũrithanagĩrio maita. Mwathani Ngai arogocwo. Ngai witũ ti mwagi. Ngai witũ akoragwo na indo ciothe, na Ngai witũ gũtirĩ ũndũ atangĩka. Mwathani Ngai arogocwo. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũremagwo nĩ kũhũthĩra kiugo kĩa Ngai, na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai nĩkĩo gĩtũraga muoyo, na kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai. Mwathani Ngai arogocwo. Koguo gũcokia ngatho nĩ bungũro, gũcokia ngatho nĩ maguta, na gũcokia ngatho nĩ kũhũrithanagia maita. Koguo hĩndĩ ĩrĩa yothe tũrĩũkaga nyũmba-inĩ ya Ngai kiumia gĩa kerĩ kĩa mweri o mweri, tũgĩũka gũcokia ngatho na indo iria Ngai witũ atũhete, tũmenyage atĩrĩrĩ nĩ twanengerwo cabi. Na koguo nĩ tũkũhota kũ-access kũrĩa tũtangĩhota. Nĩ tũkũhota kũingĩra harĩa mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame atangĩhota kũingĩra. Nĩ tũkũhota kũhũrithanĩrio maita. Bwana asifiwe sana. Tondũ rĩu kĩrĩa ũrokire nakĩo this month nĩ gĩkũhũrithanio maita. Koguo hĩndĩ wengĩ nĩ ũkoka na kĩtungatungu gũkĩra ũguo. Mwathani Ngai arogocwo. Ciĩranĩro cia Ngai nĩ na ameni. Rekei tũikare tũiguaine, rekei tũikare twendaine, rekei tũikare tũhandĩtwo wega thĩinĩ wa Ngai. Reke mĩthingi ĩrĩa tũgũkorwo tũhandĩtwo igũrũ rĩayo ĩkorwo nĩ mĩrũmu. Rekei tũtige gũkuo nĩ makũmbi. Mwathani Ngai arogocwo. Nĩ kwenjera wega kũrĩa thĩinĩ. Ngĩrĩkia njuge atĩrĩrĩ, arutwo Mwathani magĩthiĩ gũtega, akina Simeon magĩthiĩ gũtega, na hĩndĩ ĩrĩa mathire gũtega maraire iria-inĩ ũtukũ mũgima na matikana gũtega kĩndũ. No hĩndĩ ĩrĩa Kristo okire rũcinĩ-rĩ akĩmera atĩrĩrĩ, ikiai harĩa hariku. Mwathani Ngai arogocwo. Ikiai harĩa hariku. No hihi ta andũ nĩ mangĩarigirwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ-rĩ aimako ũtukũ mũgima, rĩu thaa ici nĩguo aroka gũtwĩra tũikie harĩa hariku. No hĩndĩ ĩrĩa mathĩkĩire, tondũ nĩwe Kristo nĩ tũgwathĩka. Na hĩndĩ ĩrĩa mathĩkire maikia ngara ciao harĩa hariku, mategire thamaki nginyagia makĩremwo nĩ kũgucia neti ciao. Magĩĩta arĩa neighbors moke mamateithie kũruta neti ciao maĩ-inĩ. Twaikia ngara citũ harĩa hariku, kana twaikia mahoya maitũ harĩa hariku, tũgũcamania na irathimo. Irathimo cigũtũgegia, irathimo tũkũremwo nĩ gũkua. Twĩte neighbors aitũ moke matũteithĩrĩrie, na nĩguo tũikara tũrĩ bamĩrĩ ĩmwe ya St. Andrews Ndenderu, tũtigacarĩrĩria andũ na kũu, tũgeta ithuĩ twĩ gũkũ, tũke tũteithanie irathimo cia Ngai. Mwathani arogocwo. Njuge Mwathani amũrathime, Ngai amwĩke wega na amũtũrie wega-inĩ wake, na atũre amũhandĩte hau hariku. Mwathani arogocwo. Nĩ twakwo mũthingi-inĩ ũrĩa mwega, mũthingi-inĩ ũrĩa ũtangĩenyenyeka, na nĩguo Jesu Kristo. Rũgamai na igũrũ tũhoe. Mwathani nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ wa kiugo gĩaku.
nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtwarĩria igũrũ rĩa kũhandwo wega thĩinĩ waku Ngai, ona igũrũ rĩa gwakwo na gwaka families citũ thĩinĩ wa mũthingi ũrĩa mũrũmu, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa ndihũ cioka Mwathani tũgatigagwo tũrũgamĩte Mwathani, gĩthiĩ na mbere na gũtũrathima, na watũrathima Mwathani tũririkane gũgũcokeria ngatho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rĩu Mwathani, kĩu nĩ kiugo gĩaku kĩagwa ngoro-inĩ cia andũ aku Mwathani, twakĩrekereria gĩta mbegũ, twahoya Mwathani gĩciare maita 30, maita 60, 100 kwa 100. Jehova, twetĩkia ithuothe tũrĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno nĩ tũgũciara, na tũgũciara tu Mwathani, nĩ gũciara maciaro maingĩ na maciaro mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Twerekereria na kũrĩ we, ũtuoe moko-inĩ maku, ũtwarane na ithuĩ, ũtuonererie njĩra tondũ tũtimĩũĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kristo Jesu. Nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakũgoca Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru na rĩa mũrũguo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Ngai amũrathime mũno. Ngwĩhoka ũthakame na ũthingu wa Mwathani, ndingĩhoka rĩtwa rĩngĩ no rĩa Mũhonokia witũ. Nĩndĩandĩte igai-inĩ kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati, kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati. Thank you. Thank you mwarĩ wa ithe witũ, Ngai akũrathime na ciugo njega. Na ihinda rĩrĩ tũkũrũgama na igũrũ tũheo rwĩmbo nĩgetha tũrute iheo citũ cia kwĩyendera o ta ũrĩa Ngai agũtũteithia. Kwaya rwĩmbo namba 333 kĩũngano-inĩ gĩkĩ atheru muongana, metha nĩ njara ya mũgate wa muoyo. Kĩũngano-inĩ gĩkĩ atheru muongana, metha nĩ njara ya mũgate wa muoyo. Roho nĩwe mũgai warigwo nĩ hitwe, ũkũinũka ũhutie na nduone gĩthima. Nĩahete mũgate ngahingũka maitho, ta ũrĩa aheire arutwo magĩthiĩ Emau, marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga, no marĩa mũgate makĩmũmenya. Jesũ mũthamaki wa thĩ na wa igũrũ, nĩwe thayũ wakwa na gĩkeno gĩakwa. Ningĩ nowe mũgate ndĩ rũgendo-inĩ, na nowe ũkahe muoyo ndakinye igũrũ. Nĩahete mũgate ngahingũka maitho, ũrĩa aheire arutwo makinya Emau, marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga, no marĩa mũgate makĩmũmenya. Agarũrũke othe na arĩa matithagia, gũtirĩ hĩndĩ makaga rũgendo-inĩ. Ndũkamacũthĩrĩrie, wĩhoke Jesũ, nĩwe wĩna muoyo wa tene na tene. Nĩahete mũgate ngahingũka maitho, ta ũrĩa aheire arutwo magĩthiĩ Emau, marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga, no marĩa mũgate makĩmũmenya. Mũthenya nĩũroka thĩ na igũrũ ithire, arĩa marĩraga magirio maithori, arĩa mahũtagĩra ũhoro wa muoyo, nĩmakahũnĩrio metha-inĩ ya Jesũ. Nĩahete mũgate ngahingũka maitho, ũrĩa aheire arutwo magĩthiĩ Emau, marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga, no marĩa mũgate makĩmũmenya. Thaa ici ndaci
cituma Mwathi wakwa nĩ ũndũ wa ciama nene ũningĩire ũroto kumagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa karu waku we Emmanuel yamũkĩra mũkĩra icio ngatho ciakwa kuma nyinyi-inĩ wakwa nĩguonete wĩ mwega wĩ mwega kĩambara nĩguo mũthĩ na rũciũ na tene na ndiũ nene na ngora rĩmwe ndiĩngĩciria ndaigua guoya roho ũrĩa wakĩire nĩguo ndorie ngona Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho nĩ twakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai mũheani na nĩ ũtũrathimĩte na nĩ ũtũhete mũthenya wa ũmũthĩ na nĩkĩo twatambũrũkia moko maitũ Ngai twarehe mĩhothi ĩno ya kwĩyendera mbere-inĩ yaku twakũhoya Ngai we ũĩ kũrathima ũtũrathime tũrathimĩre mĩgũnda itũ Ngai tũrathimĩre biacara citũ tũrathimĩre mawĩra marĩa o ũmwe witũ arutaga Mwathani nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku nĩ tũkwenda gwakĩrĩra maũndũ maya mothe twĩkaga na ũndũ wa thakame yaku na nĩgetha mũcukani ndakae gũthahia maũndũ marĩa twĩkaga na nĩgetha Jehova tuonage umithio twaruta mawĩra macio maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na rĩu ici Mwathani cigĩthiĩ kũruta wĩra waku twahoya Ngai wa matu-inĩ woye ũgoci wothe na riri na gĩtĩo nĩ tondũ nĩ gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ na warĩa mataima Mwathani twakũhoya ũmahingũrĩre igũrũ ũmairĩrie mbura ya kĩrathimo ũmahe na nĩgetha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ magĩũka Mwathani magakorwo na gĩa gũkũhe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho amen. Ngai andũ aya inyuĩ thĩnara ika nĩwe mwega nĩagatho ithe mũriũ ona roho Thank you. Rekei tuikare thĩ ndagĩka o ĩmwe. Niĩ ndĩ mwega o rĩngĩ niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Cohen Ngũgũ wa Wairimũ na ndĩ mũhonoku na ngagatha Ngai nĩ ũndũ wa kũhe muoyo. Ũhoro ũcio ũngĩ nĩ atĩ ũguo tweka ũhoro wa kana kana ũhoro wa kũnyitĩrĩra ũcio ũmwe witũ wĩ thibitarĩ tũtiĩkaga ũguo no nĩ tha cia mwana ũcio the church na thuri a kanitha na mũtungatĩri maraiguire nĩ tondũ na twathiĩ kanitha kana kau gateng'eraga ũkona karenda kũhĩmbĩria mũtungatĩri tondũ rĩrĩa gatuonire twarĩ na rĩrinda na rĩrĩa gatuonire matuona ũguo meciririe tũka kũmaruta nĩ ũraimagine matuona monire tuoka gwĩka atĩa kũmaruta no nĩ njũĩ Ngai agĩtĩ-inĩ na mothe nĩ megwĩkĩka hau hangĩ nĩ ngũ request senior most leader atũhingĩre na mahoya leader Gĩthenya na agĩũkaga nĩ gugoka ũndũ njuge atĩ on Tuesday nĩ ngacoka surgery na Ngai atukorwo arĩ o Ngai Mwathani agocwo ĩgũkorwo surgery ya kana ndĩ gũkũ na surgery ya kenda thĩinĩ wa mĩaka ĩrĩ na nĩ njũĩ Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ nĩgetha guoko gwakwa ndingĩhota kuoya nĩgetha at least gwĩtuĩke gwa kuoyeka na Ngai e gĩtĩ-inĩ na gũtirĩ ũndũ mũremaga Mwathani agocwo nĩ ngũria leader oke atũhingĩre na mahoya na nĩ njũĩ Ngai nĩ gwĩka maũndũ manene. Ona mĩĩrĩ yatũtua no tũgũtungata Ngai Mwathani agocwo. Ona warwara homa ũkaga kanitha tiga kuga nĩ ũrakorora ũka tũkorore hamwe na tũgoce Ngai ithe to mũgambo gũkorora. Thank you. Okay, tũrũgame. Nĩ wega Ngai ithe na Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru
Mwathani mwega ithe witũ mwene hinya wothe, twagucokeria ngatho na twagukumia nĩ tondũ kuma rũcinĩ ciothe ithatũ Mwathani, icio nĩ hĩndĩ tũrarĩkĩrĩria, nĩ twagucokeria ngatho. Arĩa othe matũtungata Mwathani, ũromonekera na thayũ waku na kĩrathimo. Ithe witũ othe, tondũ wĩ watha nyingĩ, ona Cohen nake nĩ ũndũ wa na guoko gwake, Jehova ũrĩ hamwe nake. Ũromwĩka wega Ngai, nĩndagũthaitha Jehova ndĩnyihĩtie. Rĩu tũgĩcoka kũinũka ũtwarane na ithuĩ o mũndũ rita rĩake. Tũgĩkinya mĩciĩ-inĩ tũkore maũndũ mega na ma ũtugi. No tũikarie kiumia gĩkĩ tũrorete kwambĩrĩria gũcio na thayũ na kĩrathimo. Ona ũtungata waku wothe wa nyũmba yaku Ngai, mũtungatĩri na wĩra wothe wa kiumia tũrorete nĩ moko-inĩ maku Ngai. Nacio ngoro citũ ciothe ũcitwarage hamwe. Ngĩhoera na ũrĩa ũngĩ akĩhoera akaririkana ũrĩa ũngĩ Jehova, nĩ tondũ wĩ watha nyingĩ. Nĩ tondũ mĩhoere itũ ithuothe o mũndũ arĩ ũrĩa ahoyaga Jehova, na ũrĩa ũngĩ akahoya ũrĩa ahoyaga Mwathani. Maya mothe macemania hau harĩ we, ũgacoka gũtwĩkĩra maũndũ manene. Twagĩtiganĩria moko-inĩ macio maku matheru, rĩĩtwa-inĩ rĩaku itheru na rĩa mũrũguo Jesu Kristo Mwathani witũ. Naguo wega nitũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuothe rĩu na hingo ciothe tene na tene. Amen. Thank you. Tũrũgamĩte ũguo nĩ ngũria tũheo rwĩmbo nĩ kwaya rũgendo-inĩ rũrũ nĩgetha tũrĩkĩrie service itũ hau. Ngai wa mũrathime na mwĩke wega. Rũgendo-inĩ rũrũ rwa gũthiĩ igũrũ, twarana na Mwathi Jesũ, ũgwati-inĩ maingĩ ndũngĩthiĩ wĩ wiki. Twarana na Mwathi Jesũ,